Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, korido-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwendete no kũharĩrĩrie mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ũtwarĩrie, nĩgetha ũtũtungatĩre, nĩgetha Mwathani ũrĩa ũrenda tũmenye tũmenye. Nĩ tũramenya twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, matukũ mena maũndũ maingĩ mena magigi ma kũguoyohia, no Mwathani tũramenya thĩinĩ waku tũrĩ agitĩre, bamĩrĩ citũ nĩ ngitĩre, andũ aitũ nĩ agitĩre, na Mwathani ũreka maũndũ manene na maũndũ ma magegania. Haha twenda kũndĩkĩra mahinya mothe ma ngoma na maroho mothe ma ũrĩa mũũru, nĩ twamakiria, na ngorio ciothe cia ũrĩa mũũru nĩ twacikiria. Mwathani mĩario yothe ĩkwarĩtio kinyume na mũthenya ũmũthĩ nĩ twakiria. Monitoring spirit ciũkaga kũmonita andũ ũrĩa mareka, ciũkaga kũmonita andũ rĩrĩa marathiĩ na mbere na show, ciũkaga kũmonita nginya mĩtambo, ciũkaga kũmonita nginya andũ arĩa marathikĩrĩria, nĩ twacikiria in the name of Jesus Christ. Tũndikĩra Mũthamaki Steve gũtuona tũrĩ ahithe thĩinĩ waku, nĩ ũtũhotanĩire. Mwathani mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, ndaria ũhoti waku, arĩa mũthamaki matarĩ na hinya mamũkĩre hinya, arĩa mũthamaki maremereirwo ũthiĩ na mbere mũthamaki kũmeka maũndũ mega, ũthiĩ na mbere kũmahotanĩra, arĩa mũthamaki marĩ gwata matangĩthiĩ na mbere na rũgendo, arĩa mũthamaki marĩ gwata makinyĩte mũico nĩ ũrĩa maũndũ mao maũndũ mao maritũhĩire, we nĩwe anja ya maũndũ mothe. Mwathani ũrathiĩ na mbere kũmahotanĩra, nĩ ũthiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega, nĩwe tũcũthĩrĩirie, nĩwe twĩhokete, nĩ twamenya kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo gĩcenjagia, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩgarũranagia. Nĩ twa declare magongona mothe mekombanĩtio tĩri-inĩ, mekombanĩtio maĩ-inĩ kana rĩera-inĩ, Jehova kinyume na ithuĩ, kinyume na cio mũthenya ũmũthĩ, twakiria magongona macio mothe, kana nĩ ma thakame, nĩ twamakiria, twakania mwaki waku Jehova, mwaki wa ũkũũri, mwaki wa ũhonio awa arĩa mũthamaki marorĩte, ũrĩa ũkoretwo ũkĩhonia andũ arĩa angĩ, twarie nao manjie kũhona rĩu, twa declare manjie kũhona, twa declare manjie kũhona, twa declare manjie kũhona. Mwathani ndacenjia rĩera rĩrĩ, Mwathani rĩera rĩa gũtũrĩkania, nĩ rĩera mũthamaki rĩna ũguũrio waku, Mwathani rĩera rĩrĩ tiga gũtuĩka iritũ, in the name of Jesus Christ. Mwathani hingũra maitho maitũ ma kĩroho ona matũ maitũ ma kĩroho nĩgetha tũkũigue Mwathani, na twarie wendo waku, na twarie meciria maku, ugĩte mũthamaki nĩ ũheanaga Jehova kanua kangĩ no gakona kanua ka andũ. Mwathani hutia rũrĩmĩ rwitũ, hutia mũthamaki tũnua twitũ na makara mahiũ, nĩgetha mũthamaki twarie ũrĩa ũrenda twarie. Mwathani rũrĩmĩ rwitũ rũhutie tũ, mũthamaki nĩ ũtũhotanagĩra. Nĩ twa declare gũtirĩ mũndũ ũgũtwĩrorera kana ũka gũtwĩrorera mũtũrĩre wake ũgũikara ũrĩa ũrarĩ, no nĩ ũgũcenjia ũmũhotane na ũmũkinyũkithie na wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ kana mĩaraho ona kana ũtukũ kũrĩ arĩa metoro, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa tarĩki 21 mweri wa 11 mwaka wa 2024. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria harĩa hothe ũrĩ wĩ Kenya na nja wa bũrũri, yũkia ngeithi citũ. Ithuĩ tũrĩ akenu mũno makĩria nĩ gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra-inĩ ya mũthenya ũyũ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria kũrĩ arĩa ndĩrona marĩkĩtie kũingĩra tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Regina David nĩwe ũtongoragia mũciĩ ũyũ, ta karibu sana. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Grace Kariuki, thank you. Terry Nyaka, Asante Grace, Promise Shiko, Valencia Munyua and Muthoni, Betty Wanga, mũndũ ũgwĩtwo Alice Ndung'u, Precious Maina, Kevo Kevo, Sarah Ndung'u wĩ kũrĩa Riyadh, Celine Miano, Tabitha Wanjiku, Elizabeth Kariuki wĩ kũrĩa Kĩrigiti, Mũmbi Kariuki, thank you. Grace Kiarie, asante sana. Thank you mũno. Mary Kabera, Jabilus, nĩ ndakuona. Haya, Jabilusi aroria kana thĩinĩ wa rwĩmbo rũu kana wa Nyambura nĩ akoragwo ho. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Martha Mũgatha ndakuona, thank you. Lucy Steve Michuki, Neema, God's own wĩ gũkũ, thank you mũno makĩria. Jackson Kiriba, Wambui wa Kamira, Tabitha Wanjiro, thank you. Dama Njao, Nuru Faraj, Gina Glorious, o hamwe na arĩa angĩ othe akina Nancy Wanjiru marathiĩ mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Monica, Monica, asante mwena. Rose Kamau, asanteni sana na nĩ twamũkaribisha nĩgetha mũke tũigue tabarĩra ya ũmũthĩ. Nĩ mwaki, by the way. Mana maũndũ maingĩ ndanona andũ makĩregana namo, ĩĩ, na ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũtarĩ wa encounter monitoring spirit, including me. Ĩĩ, wanacemania nacio. He mũndũ ũnjĩrie atĩrĩ, wanjĩra rĩu thaa ici atĩ maũndũ maya ararĩ wa Grace, hũthĩre kiugo kĩu tondũ nĩguo moĩkaine. Ĩĩ, ararĩ wa Grace, ndaretĩkagia atĩ mũndũ mũhonoku he ngoma ĩngĩmũkora. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ekũnjĩraga nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria haha, araitirwo maita macio mũthenya wa mbere. Ona mũhonoku. Ĩ mũhonoku kwanja wa ngirĩci. Ndaretĩkanagia maũndũ ma auga atĩ wahonoka wanĩrĩrwo mothe mũtharaba-inĩ. Araitirwo mũthenya wa mbere, araitwo wa kerĩ, araitwo wa kau wa gatatũ, na okĩra rĩ akaiguaga gũkũ mũmero rĩ he kĩndũ kĩhatĩte kuma gwitũ kũrĩa araitirwo. Araririkana ũrĩa ndaugaga atĩ mũndũ no aikagĩrio nginya cancer through ũtukũ. No me arokire kĩ? Arokire kuga rĩu nĩetĩkia maũndũ macio mekuo biũ. Ona mũhonoku nĩ ũbatiĩ ũmenye ũrĩa ũbatiĩ kũhũrana namo tondũ no magokore. Na ũrothiĩ uga atĩa we ndigũgũthekia ũmũthĩ. Akĩrĩ na njĩrĩ ndikaigua guoya. Anjĩrĩ njuge no ndigũkĩmũgweta rĩtwa. Na nĩo niĩ twĩ haha show-inĩ tũkũbatara tũkahoyagĩrwo mũno. Nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũrire thimũ ndĩmũhoere. Ona nĩ ira. Anjĩra atĩ niĩ hoera tondũ niĩ ndũkaga kwĩrora show. Ndoka kwĩrora show niĩ meciria makwa makora. Rĩu nganjia kuona mũtungatĩri anjĩrĩ mũtungatĩri mũno kĩandĩko tiga ngũgweta nũ. Ti rĩu niĩ ngona rĩu ngamwona rĩu ngona nginya tũkomire nake na nĩguo thikĩrĩ kĩhunjio. Show-inĩ gũkũ gũkũ Ndĩraria ũhoro wa ndĩraria gũkũ tũbatiĩ kũhoerwo mũno. Atĩ biũ na kiugo atĩ nginya meciria make makora. Ona rĩu atĩ kĩahũthĩre tu kiugo kĩrĩa arahũthagĩra. Atĩ ararigwo na arĩkorwo arũgama. Atigatige kũmuona ũthiũ. Atĩ amuone rĩu na gũkũ kĩanda. Nĩ mũhonoku, nĩ mũhonoku. Marĩa mareyumĩria. Tiga ũguo atĩ nginya arĩkia show akagiĩka. Nginya agĩciria kũmũhũrĩra thimũ. Tiga nĩ kũmũhũrĩra thimũ tu atĩ matharie tu nake. Na tũtikuga ũkaga rĩ. Ũcio ũragwetirwo tikuga ũkaga. Ona tũtinauga no. Tũtinauga no. Ona tũtinauga nĩwe kana niĩ kana no. No ũma nĩ atĩa kwa gũkũ wa Barũthi wa Thayũ TV. Na nĩguo no reke tuge nĩ gũka ũkaga ndĩrona nĩ gũka ndoka. Rĩu rũgama ndĩrathakirie. Anjĩ nginya aratua matua nĩ kũhũra thimũ atĩ tu na tondũ e mũrĩmo aume mũrĩmo oke tu akoma nake acoke acoke arenda ũguo biũ. Ũreciria nĩ ũmwe? Rũgama rũgama. Na rĩu agĩciria atĩrĩrĩ anjĩre nĩ hĩndĩ no story yaku ya buma ya mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa akorwo ahũrĩra ũrĩkũ? Nĩkĩ? Ahũraga ndĩ. Nĩ monitoring spirit. Ngai. Rĩu rĩ, rĩu akĩona ndekũhũrĩra hĩndĩ ĩyo. Rĩu ahũrire ira. Anjia tora ũguo, nĩ oragĩra Joshua Selman. Ero Joshua Selman rĩ, atĩ rĩu aigua ca no nginya atharie nake. Aruga agate fare. Tigiti, athiĩ nginya Nigeria amwethe. Ngai. Amwethe. Araigua tu atĩ atangĩkoma nake. Nona hena gũkũ nĩona nginya Joshua. Kabisa araigua no nginya agua no nginya agate ndege. Rĩu aruga atanagata ahũrĩre thimũ. Rĩu aragata gathiĩ Nigeria. Amwethe atwe harĩa kũmuona. Atĩ amwĩre tu hũthĩra tu. Ndĩraigua atĩrĩrĩ, nĩ igana ũmũthĩ mahũthagĩrwo ũguo. Ũcio nĩ mũranjĩrĩria na njĩa ndũgetigĩre ndũkagwete rĩtwa no uga nĩguo niĩ ngoretwo. Ndĩramũhoera ndĩrĩ wacira. Na nĩ mũhonoku. No roho ũcio nĩguo mũgiĩte. Atĩ aiguaga piũ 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 tu andũ acio na nona arenda atungatĩri atungatĩri acio no meru kũngĩhĩtũka rĩu kũngĩhĩtania hanini mũtungatĩri ũcio ekore na no nĩ gũkorwo akorwo na aingĩ manekora. Ĩni na no mũndũ ti mũndũ wa kwĩrutĩra. Ũcio ũrakĩũĩ kũrĩha. Ngai. Atĩ nĩ ũrerutĩra. Gũtirĩ ithetheko tondũ rĩrĩ nĩwe werutĩra tiwe wamũringĩrĩria. No aragataga ndege okay. Wĩarĩki ũguo coke coke. Ti ndũroka gwĩka ũndũ ũngĩ ũguo tu. Ora ũgĩcoka ũthiĩ ũhĩngĩce ĩ agĩe nda yaku. Acoke rĩu tondũ nĩ kĩroho kĩu rĩ kĩmume. Acoke rĩu nomo arĩkane ũrĩa arekire. Nĩ akwandĩka Facebook-inĩ. Na no ũrerehire. Rĩu thĩna ona nĩ kĩage kuma ĩ. Kĩendae gũkua no gĩikaikara. Magĩa kũbumba mũrũ wake akumbĩte ĩ. No yangiuga rĩu na nĩ ndiendaga gũkuona. No ndaikaikara. Ndienda gũkuona after 2 weeks na nĩ ndĩtũmaga fare. Rĩu atiga tũguo we ũgokaga rĩu ĩni. Rĩu we ũgokaga. Ũgatũmĩrwo fare ũgoka. No rĩu tondũ already nĩ wĩingĩrĩtie ho. Na agakũhahũra rĩu. Na ũmenye waga gwĩka atĩ nĩ ngũka. Na waga gwĩka atĩ rĩ nĩ ngũkwandĩka Facebook-inĩ. Ĩĩ nĩ ũkwĩrwo nginya nĩ kwandĩkwo Facebook-inĩ no mene wekĩrwo nginya guoya. Ĩĩ aranjĩrire akoretwo na thĩna ũcio ndĩmũhoere. Ndĩkomaga roho ũcio wa rasti mũthenya wa ira na ndĩna mandanda tondũ ndĩramenya arĩ o haha. Nĩ we haha. Ĩĩ arĩ o haha. Na na ndũgecirie nĩ ũmwe ndathi ndakae kũmaka mũno tũ ndarĩ wike kaba we ũreyaririe. Arĩa makirĩte nĩ waingĩ arĩa mekwaria thutha ũyũ. Ĩĩ nĩ ũkĩrĩke nginya mahũthagĩra mbica cia andũ gwĩka maũndũ mangĩ. Ũkũhũrĩra mũno makwĩre mũhunjia. Ngũigua ta nĩ mũragweta. Yes. Ona nĩ gũkira ngiraga no rĩrĩa mwaririe ndauga ona nĩ kenjarie. Nĩ ma. Ngai. What? Yes. Ni na na ruge ne gwitikira na ndu ucio mugiete ii na ndarari horo kugieka mwaka umwe aca riu ona ni ngwenda kuria kiuria hindi iria mundu ucio atanya mundu fulani to of course ni arakimuhoera ri mundu ucio ni akoragwo hatikaini ucio aratagetwo umenye hena undu umwe angĩkorwo wega na bondo umenye atiriri uyu tiwe mwiritu ucio nona ni kiundu kiramuingira nä gä spirit kä ramå koguo gä spirit kä ratagetio tondå kenjå ngerekano ä må ndå å cio angä njä rirä ria niä ndä renda å verse 2 å menye rå ti å cio he gä spirit kä rä a kä rahå thä ra må ndå å cio na gä spirit kä u kä retha å kevasi å menye no kä manipulate kevasi na no kä onie må ndå å rä a rä oe mbeca makä te må no tondå nä oete mbeca akahe nginya atungatä ri no mbeca icio rä ndũngĩmenya irongoreirio tondũ nĩ anjĩra nginya nĩ atũmĩte mbeca nĩ arũgamaga na atungatĩri mũndũ ta ũcio no oe nginya mbeca arongorerie ndanengera barũthi ekũigua kũnyenda arĩrie mbeca iria ciugo angĩkorwo mũtungatĩri ũrĩa kana niĩ nĩ hingũrĩte mũrango no wĩkore onawe mũkĩgĩa ndũgũ na mũndũ ũrĩa tondũ mũndũ ũrĩa akũhũrĩra thimũ rĩ ndararia ki uria mundu uroka i mundu uria waragia ndeiba tenario ni ekuria kamugambo ka wendo gathauti ka wendo na ngithaka no wikore ugwite tondu no ekwanjia kugura iheo kwanjia kunengera mbeca arongoreirie so na tondũ nĩ gĩ spirit gĩ thĩinĩ ta ũrĩa Saũlũ na tũkuona ta ũrĩa Saũlũ we mwenyewe aingĩrwo ndarĩ na thĩna na Daudi no he kĩroho kĩingĩraga agĩciria kũraga so nĩ gĩ spirit kĩraingĩra koguo gĩ spirit kĩu nĩkĩo kĩretha mũndũ ũcio na no kĩmuonie njĩra o yothe angĩhota kũnyita mũndũ ũcio na no kĩmuonie njĩra yothe angĩhota kũmũgũithia koguo ĩkorwo ũtaiguĩte ũkĩmanipulate ona wanjie kũrota ona ndũramenya ũkorwo no wanjie kwenda mũndũ ũcio ĩĩ na ĩkorwo nginya we mwenyewe na ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ igana airĩtu maingĩrwo nĩ kĩroho kĩu makora atungatĩri ĩĩ nĩ igana nĩ igana ũmũthĩ ũyũ manathiĩ kĩigua mũtungatĩri mũna nĩ aragũire na mũndũ fulani na mundu ucio ringi tikwenda mwiritu ucio ngi onekera hokiria aigua akinjira in fact anjiria ke ngwire wega biu ni njigua piu piu ndirenda undu ungi ona ngihunjia ndiguaga ni ndirenda tu ngome nake ii koguo ni spirit nigua ati piu kuma hau ona gwareka ni ekugiika na ndegukoma icio ndimuhurire njike atia ndimwire na ndiretigira nginya kumwira kuhura thimu na mwire ndio kumbe nikio andu angi magea na boldness ya kwira mundu na nie ningwendete na we no ukuhikia ni kiroho ona ndecokire kumenya ona mugianaga nake ni roho ni ndiamenyire ni ndiataũkirwo tondu wake ngogatara kumwo na njĩra muno ĩni turahũrwo muthenya na harĩ ũndũ ũmwe ni roho agetha namba tofauti koguo ndĩmĩoya itekũmenya akĩrĩ kũmonitwo ũkũmonitwo biũ we rĩu maũndũ macio makĩrĩ kuo na nĩkĩo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ kwaria ũhoro ũmegiĩ na oya link ũtũmĩre mũndũ. Yes. Tondũ niĩ nĩ njũĩ akristiano aingĩ nĩ mekorete haha rĩu tiga andũ aya angĩ a kawaida akristiano. Yeah, actually no njĩre mũndũ wothe barũthi ũmũthĩ wĩ haha oe link ĩno okorwo ndũrĩ wa share ũshare tondũ ndigũkũhitha maũndũ marĩa tũkwaria haha nĩ mariku na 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 ũmũthĩ ndiretigĩra ndĩrenda twarie maũndũ mariku biũ tondũ andũ ma experience ĩte thaa ici ũmũthĩ ndakeni mũno na mũtungatĩri Ngai akũrathime he mũtungatĩri ũrerĩirwo ũraheo namba yakwa tũteithie mũtumia wĩho mũtumia wĩho mũndũ mũnene actually arakaririo nĩ mũthuri arakaririo nĩ mũthuri rĩ agĩciria ambe athiĩ kuogo nĩgetha mũthuri amwende biũ na agĩthiĩ kuogo no akiona ũguo tũtareka atĩa tũtararuta wĩra agĩthiĩ rĩu agĩtuĩka akĩingĩra satanism agĩtuĩka satanist. So as we are talking nĩ satanist na as we are talking rĩ nginya na gĩcicio enakĩo gwake gĩcicio kĩu nĩkĩo aragĩria ũndũ wothe arenda gĩcicio kũu kũrĩa enda gũthiĩ no kwandĩka andĩkaga andĩka agathiĩ kũu aka project agathiĩ nginya kũndũ kũu ena kanyũngũ keho Kanyũngũ kau rĩ kena goddess ĩ hau amĩrutagĩra igongona, nĩ amĩrutagĩra ũbumba, ona nĩ ĩtagia mbeca, na ndangĩthiĩ kũruta igongona atharĩtie na mũndũ ona kana anyuĩte, no nginya ĩkorwo e pure agĩthiĩ kũruta igongona handũ hau. Na rĩu uga nĩenda kuma maũndũ-inĩ macio, tondũ nĩkoretwo akĩ project, agĩthiĩ kũndũ kũrĩa arenda, angĩkorwo nĩarenda gwĩka ũndũ fulani araria handũ hau. Macio nĩ maũndũ nĩaingĩrĩte rĩu kũndũ kũrĩa thaa ici arenda gũteithĩka. In fact, nginya ndaheo namba yake haha nĩgetha twaranĩrie nake, nĩgetha tũmũteithie, nĩgetha akũrwo kuma maũndũ-inĩ macio. Barũthi, maũndũ macio mamaiyũrĩte piũ maingĩ mũno ma maroho, na nĩ ngwenda tu ũteithie mũndũ wĩ haha. Angĩkorwo ndũra share, share ũmũthĩ, ĩta mũndũ nĩgetha athike maũndũ marĩa tũkwaria. Yes. We reke ngwĩre atĩ by the way, ona niĩ nĩ ndarĩ ũguo. 4 years ago, mĩaka 4 mĩthiru, ingĩakwĩhĩtĩire kuona ũkuona nganga mbute. Na nderaga mũndũrũme thige, na nderaga mũndũrũme hadharani nĩ ũkũnjĩtĩkia, but Mungu alinisaidia nikaacha. We. Nĩ rĩu ona kerĩ hau nĩ ũkũmenyaga ti ũmwe. Ĩĩ, nĩ andũ aingĩ by the way marĩ hau. Ĩni kwĩ rĩtu mehĩtagĩra kĩ andũ aingĩ ngorana gũkũ magwĩta magĩrĩru tarĩ kwenda nĩ kwĩhĩtĩrwo, na akorwo ti strong, ĩĩ, kana akorwo hena kamũrango hingũrĩte akanyitwo. Angĩkorwo nginya ũyũ aratwĩra haha arĩ ũguo rĩ, nĩ igana thaa ici matarĩ matarenda kwaria mahana ũguo matwĩhĩtĩire haha. Ngai we, rĩu kaĩ ndũkemenda mũno ĩ, thikĩrĩria ũmũthĩ tũtuoka gũkweheria bondage-inĩ ĩyo. Ĩ, tondũ kĩu nĩkĩo ona nĩ kĩritũ. Actually, kĩu nĩ kĩoho kĩũru, tondũ no wĩkore ũgĩkĩrirĩria andũ othe. Wauma kũrĩa ũgaikĩria kĩroho kĩu gĩgathiĩ kũrĩ ũngĩ. Ĩni ona ĩkorwo warĩ kĩo no menya kĩ gĩũkaga na assignment. Na no ũkorwo bũrũthi mũndũ ũthiĩte ũgakoma na mũndũ ũcio ũkahara, kana ũkoma na mũndũ ũcio ũkanyitwo nĩ mĩrimũ very strange, mũrimũ nginya ũtekũhonwo. Ũgakoma na mũndũ ũcio ũgekora mwenyewe na nĩ ũgagĩa na mathirĩ na ti kwenda gwaku, nĩ tondũ wa gĩ-spirit kĩrĩ, tondũ mũndũ ũrĩa rĩ nĩ gĩ-spirit kĩrenda kũhingia agenda, na spirit tondũ ndĩngĩ operate gũkũ thĩ ĩtahũthĩrĩte mwĩrĩ rĩ, ũkahũthĩra o mwĩrĩ wake. Ũcio nĩ andũ aigana megũkũ barabara nĩ acio nĩ kwenda mendaga kwĩka maũndũ marĩa mareka katarĩ gĩ-spirit kĩmonagia ũguo. I wish ko manjie kwĩyumbũra haha mũndũ ũngĩ na ndarĩ na kĩndũ ta kĩu ũngĩmaka mũno ũkorete haha one third. Andũ aingĩ haha nĩ manekora handũ hau. Huh? Ndiũĩ na message irandĩkwo gũkũ. Eh? Hey. We we we. Nginya rĩ nginya rero atĩ atĩ kaba ũguo ahonokire. Ngai we. There's a guy aliniambia amelala na bibi ya pastor kwa dream for one year. For one year. Ĩni tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ eriragĩria kĩrĩa wakĩrĩa ta rĩu ũmũthĩ rĩ, nyenda tũhũthĩre ithuĩ twĩ haha nĩgetha tuge kũhũthĩra mũndũ ũngĩ. Ta rĩu ũmũthĩ bũrũthi mũndũ angĩnjirie kana kwĩrirĩria rĩ, no atũre akomaga nawe kĩroto-inĩ, tondũ ũngĩciria ũndũ mũno rĩ, nĩ ũkaga kĩroto-inĩ ũkwaga ũkoma na Kevas kana barũthi nĩkĩ kĩroto-inĩ ũrakĩmwĩciria, ona no wĩcirie nĩ barũthi ũroka no ti barũthi, nginya ũthiĩ kwĩra andũ barũthi oka autoro projectaga no agoma oka na ti kwenda we nĩ we weciririe weciria rĩ nĩkĩo muonaga ĩni nginya ũkĩcirĩtie nĩ wendete mũndũ ũcio, ona nĩ kanya wagaga. Rĩu ũkwaga kũrota na mũndũ ũcio nĩkĩ? We. Anyway, Ngai nĩ mwehokeku, koguo ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ũngĩ miss show ya ũmũthĩ. He maũndũ maingĩ mũno ũkũranwo namo na ũbataire kũmenya tondũ ũkorwo wĩ thĩinĩ wamo na nĩ ũrenda kuma. Na actually nĩ wega twĩre andũ kũrĩ andũ makoraga kĩrĩa tũrahunjia me thĩinĩ wakĩo. Tũhunjagie nĩ ihinda rĩkoragwo rĩkinyĩte tũhunjie nĩgetha ume. Yeah. Na kiugo no kĩheanwo bũrũthi tondũ andũ acio kana mũndũ ũyũ ũmwe wonekete thĩna wake na Ngai arenda gĩthĩna kĩu kiume. Ĩĩ, Ngai tahunjie kĩhunjie Sunday na kwĩ andũ marokire gũthikĩrĩria kĩhunjio kĩu Sunday, immediately marahona na matiarĩ kũ ibanda-inĩ, ĩhĩ mathikĩrĩria online. Koguo Ngai no korwo atũmanĩte ta andũ a kĩũndũ kĩu nĩgetha maririkanwo tokoma nĩwe watũmanĩrwo haha. Ndũikare hau wĩharĩirie. Haya, kendehe bill tondũ nĩ ngwenda ona nĩ gũburwo ũmũthĩ, ndikwenda handũ tũngĩtithia. Koguo reke nyambe ndĩhe bill nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio officially. Ngĩrĩha bill nawe ũkorwo ũgĩshare. Aya. Ĩĩ. Ngĩrĩha bill, oya link ĩyo, share. Ta rĩu angĩ haha ũramona haha nĩ ndamaikĩria link. Aya. Ĩĩ. Eh. Ĩĩ, nĩ ndamaikĩria link. Koguo oya link ĩyo ũshare, tondũ ĩno nĩ topic ya bata mũno kũrĩ mũndũ wothe. Njambĩrĩrie na kũrĩa gwa Terazo, tondũ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terazo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa Terazo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, thĩinĩ wa county 47. Mĩako mĩingĩ ũrona ĩgĩakwo ya apartments, flat cia gũkomborithia, mĩako ta mathibitarĩ na mabengi, kũndũ kũingĩ ũrathiĩ ũgakora Terazo. Ũcio nĩ wĩra wa Express Terazo Center. Makanitha maingĩ marakwo ũmũthĩ ũyũ, flat roof nyingĩ ũrona cigĩakwo, macukuru maingĩ ũrona magĩakwo, petrol station, ũcio nĩ wĩra wa andũ megwĩtwo Express Terazo Center, na marathiĩ nginya county 47 kũruta wĩra ũcio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gũsatisfy mũkenya wothe ũraka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo county ĩyo rĩ, nĩ tũgũka handũ hothe harakwo, angĩkorwo nĩ engineer kana nĩ foreman kana nĩ mwene ũratwĩrorera, amenye mwaka ũcio wake no tũmwĩkĩrĩre terazo na bei ĩtarĩ ya igũrũ mũno makĩria. Na nĩ ũndũ wa thigũkũ ĩno ya Christmas, transport tũraheana free hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya Christmas. Koguo rĩu wona wahũra thimũ kũrĩa kwa Express Terazo, believe you me atĩ ũkũheo transport free hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Na kũmwe gwa kũrĩa twanaruta wĩra, mbica irĩ hau screen-inĩ yaku, ũcio nĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa twanaruta. Na Terazo ĩkoragwo ĩhana ũguo. Kũrĩ wĩ ũngĩkorwo ũtekũmenya ũrĩa Terazo ĩkoragwo ĩhana, wanacemania na floor ĩyo ĩkĩragwo kũrĩa thĩinĩ wa stairs, compound-inĩ, corridor-inĩ, baranda kũrĩa igũrũ, stairs-inĩ ciothe. Na koguo mĩako yothe wanathiĩ ũgakora stairs-inĩ ĩkĩrĩtwo terazo, ona makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Ũcio nĩ wĩra wa Express Terazo Center. Oya namba ciao cia thimũ: 0798 333 000, 0798 333 000. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra kana ũmacerera harĩa Eastern Bypass, wahĩtũka Kamakizi, ũhĩtũke RFH Hospital, nĩ ũgũkora nduka yao nene mũno makĩria na signboard ndune na white yandĩkĩtwo Express Terazo Center. Ndoiga 0798 333 000. O hau kũu gwa Terazo no kuo safe box iria ngwĩraga cikoragwo. Koguo ũngĩcera nduka-inĩ ya Express Terazo Center, nĩ ũgũkora safe box iria ndindaga ngĩkwĩra ũhoro wacio haha, iria ndĩrenda rĩu ndũkanagĩe na maũndũ macio ma gũteaga documents ovyo ovyo, indo ta birth certificate, marriage certificate, certificate cia macukuru, indo ta passport, visa, document ciaku cia cukuru na kũrĩa kwĩna document iria ciothe wonaga ciĩ sensitive mũno, ciendaga gũikio safe, nĩ tondũ itikaurĩrwo, itikahĩa na itirĩ hĩndĩ igatuĩka misplaced, nĩ ũrĩmenyaga harĩa irĩ. Safe box ndĩngĩingĩra maĩ na ndĩngĩhĩa. Safe box ĩrĩ na cabi igĩrĩ na ya gatatũ nĩ password, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ interfere nayo. Nĩ ya cuma na koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria kũmĩmomora rĩu. Koguo kĩndũ gĩaku kĩ hau kĩrĩ safe mũno makĩria. Na nĩngwenda woe namba ĩno nĩgetha ũmahũrĩre, na wahũra namba ĩno nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio ũrĩa ũngĩona size ĩrĩa yothe ũrenda. Rĩu twĩna size ya 100 kgs, 120 kgs, 46 kgs, 65 kgs, 80, 70, 60, 65, icio ciothe irĩ kuo. Na ngwĩcio ũngĩmahũrĩra 0798 008 008 nĩ ũkwĩgwatĩra safe box, na nĩ mekaga delivery handũ hothe. Bũrũri ũngĩona angĩtua matua ma gũka kwaria ũhoro ũyũ nĩ thimũ iria hũrĩirwo na ngaira njiguithia November nginya December kana nĩ Zoom class nĩngĩ kũrutana ũhoro wa kũ deal na those strong hearts, nginya iria cinyitaga andũ nginya mbeca December na maroho marĩa monitaga andũ nginya December. In fact, ndĩrarutana ciothe, kũndũ guothe ndĩrarutana ũhoro ũyũ the whole of this month, nĩ tondũ ũrathikĩrĩria andũ nĩguo kũhana. Ũngĩnjĩretie mĩako ta ĩyo na nĩ mĩrĩku na nyũmba ĩngĩ nĩ cianjĩtie kwendio, no mũndũ agoka akaruta akoya nguo na igũrũ, agakoma thĩ na kwĩna andũ na nĩ mũtumia, akegaragaria kũga gũtigwo akona nĩguo gũkua mũndũ. Nĩkĩ arenda? Nĩkĩ kĩu? Okorwo mũndũ ũcio ndaroka kũmonita kũndũ kũu rĩ, okorwo mũndũ ũcio ndarĩ na agenda, nĩkĩ? That's the thing. So nĩ kũrĩ andũ makoragwo, na nĩ ngũkuonia, kũrĩ andũ makoragwo hau barũthi mũtũrĩre waku mamonite ũrĩa ũreka. Kũrĩ andũ makoragwo hau mamonite nĩgetha mamenye ũrabanga atĩa nĩgetha mũtũrĩre waku ũkinye hau. Ũguo nĩguo mekaga. So no ũmũthĩ tũkũmakĩria othe, no nginya tũmakirie. Ndĩraiguire ruo mũno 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 Tuesday. Mũtumia okĩte na marangenirie mwana wahete mũthuri wake, marauga moka, in fact iria marangenirie matirokĩte nĩ tondũ wa mabata mao, marokĩte nĩ tondũ ibata rĩa brother yao. So mũtumia ararĩ na wĩira nĩ mũtumia ũrĩa ndaheanire testimony mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ĩ marehete brother yake. Ũrĩa ngwĩraga kĩrĩa kĩamakirie mũtũrĩre wakwa, ndirĩ ndamakio nĩ kĩndũ ta ũcio. Ĩ ũrĩa ngwĩra ndahoire mwanake ũrĩa watahĩkaga kĩrĩa mbĩa, ũrĩa wagũaga agatahĩka mbĩa, nĩ ũcio kuma Nyahururu. Rĩu nĩ mũtumia ũrĩa sister yake rĩ, nĩ ũrokĩte arehete mũthuri wake. Rĩu ndakĩna wĩira, nĩ monire brother ũrĩa ekirwo. Ũrĩa ngwĩraga agũire mathaa macio akĩheha andũ othe makĩũra. Haya, nĩwe ũcio? Endi baba wa akĩũra nginya mũirĩtu ũyũ akĩũra. Ashas makiura. Ashas makĩũra, ndatigirwo ndĩ wike, ndamenyire gwathũka ndũkoragwo mũndũ. Gwathũka ũtigagwo wĩ wike. Gwathũka Ona arĩa wona meyũmĩtie. Oh! Athire, go! Gwathũka nginya producer ndũngĩmuona. Rĩu makĩũra nginya mũtumia nĩandikanagia nĩ tworire. Anja niĩ nĩ ũndika ndiamwĩra niĩ ndirakuririkana. Kenja niĩ ũrĩa ndorire. Hĩndĩ ĩrĩa twarehire brother tũkĩona nĩ aheha. Agũire mathaa macio. Bũrũri ngĩhũthĩra formula ciothe. Njũĩ cia mahoya okĩre. Kĩagũkĩra. Morothe ngira mwathani rĩu haha nĩ niĩ twatigwo nawe mwathani aya angĩ nĩ mathiĩ twĩ nawe rĩu haha. Ĩĩ hĩndĩ yokĩrire mokire maugĩte mbu haleluya ngĩmũria moka kuga mbu ya haleluya atĩa Rĩrĩa okĩra. Muguma kũ rĩu marokĩte na andũ a brother. Brother no ndaiguĩra mũno. Brother no atĩ akoretwo millionaire. Ena mbeca nyingĩ mũno, ena ngari nyingĩ mũno, makambuni maingĩ mũno. Na athire nyũmba ngari ciothe agĩciĩtia akiuga ipakwo harĩa, marori mothe ipakwo harĩa, nake akiuga ndegũthiĩ wĩra, aikaraga nyũmba ndathiaga wĩra na ngari yake ngari ciothe nĩkĩ citoke barabara na marori maya ndathiaga, nĩ atigire. Wacera gwake akumagaragia nginya hau gate-inĩ agacoka. Wamũhũrĩra thimũ amũrie kũ augaga e kũndũ kũna, na hĩndĩ ĩyo nyũmba tondũ ndenda mũkore nĩ atigire wĩra. Mbeca ciake rĩu cianjĩtie gũthira, cianjĩtie gũthira tondũ nĩ atigire nginya ngari ciothe inarũgamirie. Ta imagine ngari ciothe ciarĩte raini hau na maũndũ mothe. Ũnjĩre nĩkĩ kĩu barũthi gĩatũma ũtige wĩra? Nĩkĩ kĩu gĩatũma nginya ngari ciaku gĩti kũruta wĩra na ti thũku ona ĩmwe? Kana ti roho ũrakũmonita nĩgetha ndũgathereme? Kwĩ andũ thaa ici maũndũ marĩa maragerera ti kwenda kwao, nĩ moritũ maragerera na nĩ mbara. Na nĩ ngũkũnĩra monitoring spirit ciĩkaga. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa encounter monitoring spirit. Na nginya thaa ici tũraria barũthi, ona twĩ haha kwĩna maroho maratũmonita. Kwanja ta thaa ici tũraria maũndũ ma mahithe, maũndũ marĩa mariku. So, Kwĩ karibu maroho sana. marariboti. Marĩa tũreka. Kwĩna maroho mareka atĩ? Monitoring spirit. Monitoring spirit makĩmenyaga nĩguo ũrenda kũiga biacara, magakũmonita. Nĩgetha ũrenda kũhika, makamonita. Ĩni. Ũrenda gwĩka ũndũ fulani, mamonita kĩrĩ kũripoti maripotaga. They are monitoring spirit. Na in fact nginya Saitani we mwenyewe wĩra wake no kũmonita monitaga. Amonita nginya ũrĩa areka. Na nĩkĩo nĩ kũrĩ maroho metagwo monitoring spirit. Na nĩkĩo kũrĩ maroho very strange. Na maroho ũngĩaga kũmenya ũrĩa kũndire namo, mangĩtũma ũng'ang'ane na ũthĩne nĩ maya. Na nĩkĩo ndoka kwaria atĩrĩrĩ, na nĩngũkuonia barũthi maũndũ 14 ũngĩrora ũmenye kwanyu kwĩna monitoring spirit. Ona ũmenye ĩho, ũgũkĩmenya he ũndũ. Na nĩngũkuonia ũrĩa monitoring spirit ĩkaga. Na ũrĩa monitoring spirit ũngĩndiri nayo. Na nguonie monitoring spirit ĩhũthagĩra kĩ, nguonie. Tondũ angĩkorwo wanakoma kĩroto, ũgokĩra wĩ mũteme haha, ĩyo nĩ monitoring spirit. Monitoring spirit nĩyo ĩtũmaga ũtemwo, ũgokora wĩkĩrĩtwo marks mwĩrĩ. Ũtukũ wokĩra ũkorwo na mark, nĩ kũmonitwo ũkorwo ũkĩmonitwo. Ũgoka, ke twambe tũingĩre maandĩko-inĩ tondũ ũhoro nĩ tũrenda tũingĩre haha thĩinĩ ũmũthĩ. We. Ĩĩ, na tafadhali, tondũ nĩ ngwaria maũndũ mariku, ndinoka gũkũmakia, no tafadhali mũnjĩtĩkĩrie tondũ kuma haha, Kenya njarie maũndũ macio rĩu. Ĩĩ. Bũrũri ke twambe tuone maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 37 verse number Mũndũ 32. anyandĩkĩra atĩrĩrĩ. Kwa hivyo niache kukutamani? O thaa ici? Anyandĩkĩra thaa ici. Kwa nĩ arerorera. Ũcio kana ũngĩ? Nĩ ũngĩ. Ti ũrĩa rĩu ningĩ? Ũnyite. Ũromera makwandĩkĩre. Na, tafadhali mũtikandĩke. Ndĩkonwo. Kwahota gũthũka. Ngai. Na ũngĩona mũndũ akĩandĩka. Ũngĩona mũndũ akĩandĩka, nĩ mũndũ ũgiĩkĩte. Ma maroho, ma maroho. Oi, gũtirĩ ũndũ matonagia andũ. Haya. Atĩ, unataka nisikutamani. Agakwandĩkĩra thaa ici, haha, tũkĩaria ũũ. Haya, ngopa nyambura ndanaigua. Ndanaigua hau nĩ hamwe itoka. Kethu thome thĩinĩ wa Psalms, tafadhali ũthikĩrĩrie wega mũno. Tondũ nĩngwenda, nyambe ngũ proof rĩ, itanamba kwaria maũndũ ma nyambe proof, tondũ ngũ proof na maandĩko, itanamba kwaria ũrĩa mahũthagĩra kũmonita, mahũthagĩra kĩ na kĩ. Tondũ ndamenya ndanjia kũingĩra hau, nĩ ũguo, nĩ Unajua, ngũkuonia. we kũndũ ndĩheana example. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Yakwa rĩu. Barothi tũkũheana nginya citũ rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngũkuonia nginya ũrĩa nyũngũ ihũthĩkaga kũmonita. Ĩĩ. Nginya nyũngũ. Ngũkuonia maũndũ macio mothe na maũndũ maingĩ nginya ihato. Ĩĩ, ũmũthĩ tũraria. Nginya kĩoro kĩa mũndũ. Ah, tũrakĩaria. No na maũndũ macio tũraria ũmũthĩ. Tũtũme tũ proof yakwa meho maũndũ maya. Haya. Thaburi, tũthome Thaburi. Thaburi 37 mũhari wa 32. 37 Ĩĩ. Mũhari wa 32. Verse 32. Yes. Hayaya. Andũ arĩa aganu maikaraga moheirie arĩa athingu. Eh? Haya, jokera rĩngĩ. Ongera. Andũ arĩa aganu Andũ arĩa aganu maikaraga moheirie arĩa athingu. Maikaraga moheirie arĩa athingu. Magĩcaria o ũrĩa mangĩmoraga. Magĩcaria o ũrĩa mangĩmoraga. So maikaraga makĩmamonitaga. Maikaraga makĩmoheria, no makoherie handũ barabara-inĩ, no makoherie biacara-inĩ, no makoherie gwaku nja maikarĩte kũu, magĩcaria mone kanya. So makorwo makĩmonita. So nĩ kũrĩ andũ mamonitaga andũ arĩa angĩ. Na monitoring spirit rĩ, no ĩkorwo ĩ spiritual kana physical. Mũndũ no akũmonita physically kana akũmonita spiritually, tũgũka hau. So nĩ kũrĩ monitoring physical na nĩ kũrĩ monitoring spiritual. Monitoring physical rĩ, nĩ mũndũ agoka, ta rĩu ta aya maroka, marenda kũmonita bũrũthi ĩkaga atĩa, bũrũthi athiaga kũ, bũrũthi tũngĩka atĩa tũmũnyite, tũngĩka atĩa twendane, tũngĩka atĩa matigane na Wanyambura, tũngĩka atĩa age kũiga biacara, tũngĩka atĩa show yake ya wanake maciĩthire. So aya mara monitor physically, no kwĩ andũ mamonitaga spiritually, tũgũka hau. So haha tũrerwo ta thomera rĩngĩ andũ aganu mekaga atĩa. Andũ arĩa aganu Andũ arĩa aganu maikaraga moheirie arĩa athingu. So nĩ wega ũmenye mũndũ wothe mũthingu nĩ ohagĩrio. Kwĩ andũ makuohagia. Kwĩ andũ magwetagĩra handũ ũtoĩ nĩ ha. Kwĩ andũ makũmonitaga. Angĩkorwo wĩ mũthingu, kũrĩ andũ makũmonitaga. Kwĩ andũ makuohagĩria handũ. Na no mahũthĩre njĩra ĩngĩ yothe gũkuohia tondũ marenda makũnine. Agenda yao nĩ gũkũnine, koguo nĩ makuohagia handũ. So as long as wĩ mũthingu, no nginya ũrĩohio. Koguo bũrũri ũgĩciria atĩ tũtikuohio haha, no nginya tũngĩohio. Ona no tũhio haha tũkiuma show. Mũndũ oke atũgeithie tu na ndarĩ na agenda ya kĩrĩa nĩ gũtũhia. Ta mathomere rĩngĩ maigue wega hau tondũ nĩ wega manyite. Andũ arĩa aganu. Andũ arĩa aganu. Maikaraga moheirie arĩa athingu. Maikaraga moheirie arĩa athingu. Nĩgetha mameke atĩa? Magĩcaria o ũrĩa mangĩmoraga. Magĩcaria o ũrĩa mangĩmoraga. Ta tiga nguonie. Ta thoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 18. Twambe tũthiĩ physical, twamba gũthiĩ spiritual. Samueli wa mbere. 19 mũhari wa 9. Matigari 18. 19 mũhari wa 9. Twamba tuonie atĩrĩ kũrĩ andũ mohagĩria andũ. No gũtũmwo nĩgetha wohio, njoke nyingĩre rĩu kĩroho. No roho mũũru umĩte kũrĩ Jehova. Roho mũũru umĩte harĩ Jehova. Ũgĩkora Saũlũ. Ũgĩkora Saũlũ. Rĩrĩa aikarĩte gwake nyũmba arĩ na itimũ. Rĩrĩa aikarĩte gwake nyũmba arĩ na itimũ. Rĩake guoko-inĩ. Rĩake guoko-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Daudi ahũraga kĩnanda kĩa mũgeeto. Daudi ahũraga kĩnanda kĩa mũgeeto. Saũlũ akĩgeria kũmũthecereria rũthingo-inĩ. Na itimũ rĩake. No Daudi akĩmweherera o rĩrĩa aikagia itimũ rũthingo-inĩ. Roma macio nĩyo ndĩrenda rĩu bũrũri ũrĩa ĩ ya bata. Ũtukũ ũcio Daudi akĩũra. Ũtukũ ũcio Daudi akĩũra. Saũlũ agĩtũma andũ kwa Daudi. Ta mũtige, no wĩ thĩinĩ wa Saũlũ. Roho mũũru. Nĩ roho mũũru. Koguo no ũratũma atũmane. Nĩ roho mũũru. Aratũmana kwao. Haya thoma rĩu wone. Cokera rĩngĩ hau hagũtũmanwo. Saũlũ agĩtũma andũ kwa Daudi. So koguo Saũlũ atũma andũ kwa Daudi. Meaning bũrũri nĩ kũrĩ andũ matũmaga andũ nginya kwanyu. No hũthĩrwo mũruti wa wĩra kwanyu. Atũmwo kũu aingĩrwo nĩ roho nĩgetha atuĩke spy. No ũramonita ekaga atĩa maũndũ. Na nĩkĩo nginya tũkĩhoya ũbatiĩ kũhoera nginya mũndũ ũrutaga wĩra gwaku. Kana nĩ ũrĩa ũthambagia, kana nĩ nguo ahũraga, tondũ no ahũthĩrwo kũmonita. Angĩkĩingĩrwo nĩ roho ũyũ. Saũlũ aingĩrwo nĩ gwĩka maũndũ ma mothe. Koguo no ũmonitwo nĩ mũndũ o wothe. No ũmonitwo nginya mũndũ ũrĩa mũrutaga wĩra nake hau. Yeni. No ũmonitwo nĩ ndereba ũgũkuaga barũthi. Angĩkorwo na ndoĩ, mũrata ũcio ahũthĩka gũkũmonita. So roho ũyũ waingĩra Saũlũ nĩguo atũmana kwa Daudi nĩgetha Daudi athiĩ haya. Ta tiga tuonera maandĩko marauga hau. Saũlũ agĩtũma andũ kwa Daudi makarangĩre nyũmba yake na mamũrage gwakĩa. No na koguo matũmwo meke atĩa? Koguo mekũ menja. Nĩkĩ mareka? Maramonita Daudi. Nĩgetha akiuma mamũrage. Na matũmwo nĩ Saũlũ tondũ ena roho mũru, nĩgetha mamonite. Ĩno nĩ physical monitoring. Kamwe tũkĩte spiritual. So nĩ kũrĩ andũ nginya physically mamonitaga ũrĩa ũreka. Mamonitaga ũrĩa ũrathiĩ. Mamonitaga ũrĩa mĩbango yothe wĩ nayo. No ũcio, no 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 Waithera arahikio no. Ĩĩ, mamonitaga ũguo tondũ matiendaga nginya ahike, no nginya meke maũndũ macio mothe. Haya, ta tiga ona maandĩko mauga atĩa hau. Vaciwe hau maandĩko maratarĩria makauga atĩa hau. Na nĩ No hega. Mikali. No Mikali. Mũtumia wa Daudi Ehe. akĩmũkunyĩra ũhoro ũcio, Ĩĩ. akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ehe. Waga kũũra ũtukũ wa ũmũthĩ, Waga kũũra ũtukũ wa ũmũthĩ, ũhonokie muoyo waku rĩ, ũhonokie muoyo waku rĩ, rũciũ nĩ ũkooragwo. So koguo nona amũkunyĩra amwe atĩ we mũrigicĩrie, eh, kwĩ andũ marakũrora, kwĩ andũ marakũmonita ũra ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩwe wamũteithirie. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, he andũ mamũmonetega. Hatatiga ngũthomera verse ĩngĩ ya physical monitoring itanathiĩ spiritual. Haya, Luka 14 mũhari wa 28. Luka 14 mũhari wa 28. Luka 14. Ĩĩ. Kwĩ andũ mamonitaga nginya ũrandĩkirwo kambuni kũ. Ĩĩ, atĩ nĩ kũ, ũrathi ũraumire gũkũ ũrathiĩ mũrĩmo kũ, ũikaraga kũ, taũni ũikaraga kũ, mendaga mamenye. Gũkũmonita tu, gũgũtuĩria, mena njĩra ĩtarĩ njega. Ehe. Luka 14 mũhari wa 28. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wanyu angĩenda gwaka nyũmba ndaya mũndũ na ũmwe wanyu igũrũ-rĩ, angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ rĩ, githĩ ndangĩamba gũikara thĩ atare thogora nĩguo one kana wĩra na mbeca cia kũmĩrĩkia? Ĩĩ, no nginya ambe aikare amenye kana ndĩna mbeca cia nginya cia kũrĩkia. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia Nĩ thutha wa gũkorwo gwaka mũthingi, angĩremwo nĩ kũrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra. So kũrĩ andũ maroraga ũrĩa ũraka. Harĩa marĩ no nginya atare nĩgetha ndakenje mũthingi ũremererwo hau. Arĩa marĩmĩonaga, meaning kũrĩ andũ mokaga kuona harĩa ũraka. Tondũ aya arĩ angĩkorwo ũraka na gũkũ kĩanda rĩ, mekuonera kũ? No nginya makamenya haha nĩ barũthi, haha nĩ Kevasi ũraka na nĩ aremereire. So koguo no nginya ũmenye haha rĩ, nĩ ngũrĩkia nĩgetha arĩa marĩmĩonaga. In fact, kwenya gĩthũngũ gĩte atĩrĩrĩ, arĩa marĩmĩbaraga, arĩa marĩthiaga kũmĩonera. So tondũ kwĩ andũ mamonitaga nginya ũrĩa ũraka, tuga akinyĩtie ha, nĩ arekerire ndirica. Atĩ macio atĩ arĩa mamĩonaga marekaga atĩa? Nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia, Nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, thutha wa gwaka mũthingi, andũ arĩa othe So mimi marĩmĩonaga. bũrũthi nĩ ũru mũno kũremerwo mũthingi-inĩ. Kũringana na Bible ndũbatiĩ kũremerwo mũthingi-inĩ. Andũ aingĩ makwamagĩra. Maandĩko marakiuga Na no andũ ũrĩa Jesũ makiuga atĩ, ndĩra nyambe njake mũthingi, nyambe ndũgame hanini. Ũcio ũrekwo we Ngai. Ũcio ti Ngai. Ndũngĩkũra ũcoke ũkwame. No. Acha. Na tondũ twarĩrie angĩkorwo nĩ akwamire mũthingi-inĩ, twatangathĩrwo kwamũka. Tondũ Bible nĩ ĩragiria yatwĩra atĩrĩrĩ, tatiga atĩ akoma mũthingi-inĩ kũ kũrathiĩ na mbere. Ĩyo ona hau. Nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia, Nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia, thutha wa gwaka mũthingi, thutha wa gwaka mũthingi, andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra. Arĩa marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩra. So ngoma no ũkũiga level ya gũthekererwo. Na ũkũiga level ya gũthekererwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wanjĩrĩria waremerwo mũthingi, arĩa marĩũkaga kuona, tondũ kwĩ andũ mamonitaga ũrĩa ũreka. Kwĩ andũ mamonitaga nĩ arĩkirie kũrĩha mũgũnda. Nyũmba yake akinyire ha? Nĩ mekirie ũhiki. Na tondũ nĩ gũkire kũracio. Moguo nĩ mekũracia rĩ, nĩ mokire kũracia. Makinyire nginya ha? Nĩ maramonita. Marĩ kũmauga nĩ ũgũthekererwo. Arabu akauga atĩa hau? Makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia. Mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka ũyũ, wona mũndũ ũyũ? Nĩ maramũhe ũyũ rĩ, ũyũ ũyũ harĩ. Ambĩrĩirie gwaka akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia. Athiĩ gwaka akĩremwo kũmĩrĩkia. Yaani maũndũ marĩa tuonaga na gũkũ nja me maandĩko-inĩ. Ĩni. Na no mone tarĩ o ma kawaida. Na andũ nĩ megũthekerera, kwanja marĩ kũmũgeta ũgĩthekagĩrwo. Tiga ũguo, na nĩ Jesũ arauga nĩ ũgũthekererwo. No menye Jesũ nginya nĩ ũgũthekererwo, nĩ ũgũthekererwo brother. Koguo nyũmba ndĩbataire gũkwama. Ndĩbatiĩ, na kĩrĩko maandĩko marauga. Ũbatiĩ ndũbatiĩ gũkwama tondũ kwĩ andũ marona harĩa ũrakinya na nĩ megũthekerera. Koguo ĩngĩkwama, Ũgũthekererwo. Ũcio ti Ngai. Waingĩra level ya gũthekererwo. Kaka tũtarathoma nawe hau. Thangona ti niĩ ndĩrathoma nĩwe. Koguo wabutwo wĩra ũgĩaka nĩgetha ndĩgathiĩ na mbere. Waingĩra level ĩno. Ũcio atũma ũbutwo wĩra nũ? Takĩrĩ Ngai tondũ barũthi no ũbutwo wĩra. Niĩ njĩtĩkĩtie no ũbutwo wĩra on one condition. Angĩkorwo Ngai nĩakũhe wĩra ũngĩ. Or hena mũrango ũngĩ Ngai arahingũra. No ũngĩbutwo wĩikare mũciĩ, wanjie kũng'ang'ana. Na nyũmba ya gĩkũrĩ kana nĩ ũrakaga, hena handũ harĩ na monitoring spirit. Ĩrendaga nĩgetha maugage atĩrĩrĩ, ũyũ, na tũthoma hau atĩ ũyũ. Hau nĩ hega. Atĩ makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ Koguo kũmĩrĩkia. nĩ ambĩrĩirie, nĩ ambĩrĩirie kĩka atĩa? Akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia. Arabu ta thoma hau igũrũ haugĩte. Kana mũthamaki angĩkorwo akirie gũthiĩ kũrũa mbara na mũthamaki ũngĩ. O tiga hau mbara, mũtige na mbara. Cokera hau, tiga na mbara. Mbara nĩ ha hĩndĩ ĩngĩ. Atĩ nĩ gũkorwo angĩremwo nĩ kũmĩrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, andũ arĩa othe marĩmĩonaga nĩ marĩmũthekagĩrĩra. Makoiga atĩrĩrĩ, Makauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka nyũmba, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gwaka nyũmba, akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia. Akĩremwo nĩ kũrĩkia. That's the thing. Na can you imagine atĩ nĩ hinya wa kwambia ũrĩa ũkoragwo na force nditũ, no nĩ wambirie, ũcoke ũkwame. Frothi, gũtakĩrĩ mũndũ ũtambagĩria nginya biacara. Ona ũkĩra andũ nginya thaa ici mambĩrĩirie relationship no nĩ akwamire. Ĩĩ nĩ wambĩrĩirie, no thĩna ti kwambĩrĩria, thĩna wa andũ aingĩ ti kwambĩrĩria. Thĩna wa andũ aingĩ nĩ kuma mambĩrĩria hau. Foundation -inĩ ya relationship rĩ, nĩho ĩthiagĩra. Foundation -inĩ ya biacara rĩ, nĩho ĩthiagĩra. Ona ũkĩra andũ mambĩrĩirie nginya nĩ megũthiĩ mũrĩmo, nginya thaa ici. Marĩ foundation -inĩ ya gũthiĩ. No matiũĩ ũrĩa kwahanĩkire. Nyũmba ĩyo nĩ yakire atĩ nĩ yakwamire. No ya kũrĩ andũ, no menye wakwama, ona ĩkorwo wakĩte na kũhe andũ marĩona. Tondũ kũrĩ andũ monaga ũrĩa ũreka. Na tũka gũtangatha ũmũthĩ, Ngai arogũteithia kuma ũmũthĩ. Atĩ ndũkahate ũndũ ũthiĩ kwambĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ mamonitaga ũrĩa ũreka. So tareke tuona bũrũri tũthiĩ na mbere kũrikĩra hanini. Haya, koguo kũringana na verse twamba gũthoma rĩ, kũrĩ andũ mamonitaga physically ũrĩa ũreka. Physically nĩ wainire, nĩ warutire rwĩmbo rũngĩ, rwa mbere nĩ rwahitire. Wakinyire ha nĩ physically. Ha, rĩu tuone spiritually rĩ, nĩ kũrĩ maroho mokaga kũmonita. Rĩu tiga physical. Physical no ũke mũndũ nginya athiũrũka gwaku, physical no ũke mũndũ gũthiũrũka nginya wĩra-inĩ waku. Ona ũkĩte ũguo atuĩte mũtiĩrĩganĩte. Na ndatiĩte mũtiĩrĩganĩte. Oka kuona tu. Ũikaraga ha na wĩkaga atĩa. So nĩ kũrĩ monitoring physical na nĩ kũrĩ monitoring spirit. So verse icio twathoma rĩ, ironania physical monitoring. Haya, what about the spirit one? Daimono no ikũmonite. Reke tuone. Haha niho hariku rĩu. Thĩinĩ wa ibuku Kohelethu ikũmi mũhari wa twendi. Kohelethu ikũmi mũhari wa twendi. Yes. We. Atĩ waruga hĩndĩ atĩ agateithĩka akakũhe wĩra. Atĩ ũgũre mũgũnda na ũkane na title deed. Na gwĩtĩkĩria mbeca ciaku nginya akinya nĩ gwaka. Tondũ andũ nĩ marĩtwo mbeca we. Ni nĩ ndĩmaiguagĩra tha tondũ ta rĩu ũcio rĩ, twarĩ tuonane nake. Okire akĩgĩa depression. Koguo na acokire atanjĩrĩte. Rĩu aheaga riboti, anjĩrire nĩ aremirwo nĩ kũhũrĩra gũkũ. Na imagine woka ũneo cabi. Wakora nginya plaster ti ndĩku. Na nĩ mama wanyu. Na tiyo kesi ya mbere kana ya kerĩ. Na hĩndĩ ĩyo mbeca iria witĩrĩire mwako-inĩ ũcio. Atĩ aruga nĩ akĩte nyũmba akĩrĩ mamu wao, kĩrĩa kĩaremire kũrĩka nĩ korido mĩaka ĩna rĩu. Korido tu. Korido tu. Nĩ aremetwo nĩ kũrĩka na nĩ korido. Na nake nĩ tũrĩhoera andũ aya makwamĩte. Special tũkĩrĩkia. Tondũ reke ngwĩre ma. Mĩako ĩrĩa ĩkwamĩte na gũkũ bara. Bũrũri ũngĩona Ngai agĩtũmana maũndũ maya ma kũmonita, no nginya. Andũ aingĩ ti kwenda kwamonitirwo nĩ ũraka, na ndĩrakwĩra. Kĩmonitwo nĩ kwaraka. Niĩ kũhe kĩndũ hoyagĩra. Kũhe kĩndũ hoyagĩra. Nĩ ndikambia mwaka ũkwame. Tondũ ũraigua nginya nĩ ũthekagĩrĩrwo. Na nĩ- Kũrĩ andũ mahoyaga. Nĩkĩ rĩu ũraria ma nĩkĩ? Rĩu ũraria ma nĩkĩ ma? Kwĩ andũ makoragwo makirĩte ũguo, nĩ maandĩko mamoragia ma, nĩ gĩkuũ mĩtwe tũmũthekerere. Ũraria ma nĩkĩ barũthi? Hĩ, ũraria ma nĩkĩ? Hĩ, na ndakwĩrire, we nĩtwathire naye mũciĩ. Kanyũmba ndakaga hau. We nĩwonire ngĩkwĩra atĩ nginya gũikagio thakame kũu. Thakame ĩgaitwo kũu. Mama ũkoragwo ũgĩitĩtwo thakame. Tissue cina thakame yakoraga kũu. Mũthanga-inĩ ũkarutagwo indo cia uchawi. Ũcoke bũrũri ũnjĩre gũtirĩ monitoring spirit, atĩ andũ mahonoku. Angĩkorwo nĩ iroka kwa mũhunjia rĩ, na ndakwĩra koti, nĩ, ndonire nĩkĩo nyũmba ikwamaga. Koguo twagĩrĩirwo gwaka nĩ kũrĩ mbara nene mũno. Koguo nĩguo monitoring spirits mwa ciarahũkaga. Bũrũri gwaka, biacara, kĩhiko, gũthiĩ mũrĩmo. Yagĩrĩirwo maũndũ marĩa main. Hena top five. No, no, maũndũ marĩa major, maũndũ marĩa mangĩgũtheremia, maũndũ mothe mangĩkũheithia gĩtĩo, macio gũtiagaga monitoring spirit. Kagetha wone. What? Haya, tathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes 10 verse number 20. Mũhunjia, We. Koherethu. Ndũkanarume mũthamaki. That is Kohelethu, Ecclesiastes 10, Ehe. Chapter number 10 verse 20. Yes. Ndũkanarume mũthamaki Ehe. ona meciria-inĩ maku. Ehe, atĩ Ndũkanarume mũthamaki ndũkanarume mũthamaki ona meciria-inĩ maku. Ona meciria maku nĩkĩ? Na ndũkanacuke gĩtonga. Eh, atĩ uu, taigua atĩ Ndũkanacuke gĩtonga Eh. ũrĩ nyũmba yaku ya thĩinĩ. Koguo nginya Ngai aruga andũ erĩ, eh, mũthamaki na gĩtonga. Eh, tiga ũguo tuga atĩ nĩ araingĩrire handũ ũcio aratongirio nĩ cia kĩrĩa. Eh, ndũkanacuke nginya gĩtonga nĩkĩ? Tiga ũigue. Tondũ nyoni ya rĩera-inĩ no ĩtware ciugo ciaku. Eh, eh, nĩ hau ngwendaga ĩni aigua rĩu. Eh, ĩno nyoni ĩ yauma ha? Nyoni ĩno ya rĩera-inĩ yuma ha na ĩkũmbĩte kũu ĩthikĩrĩrie ũrĩa ũraria? So nĩ in short ĩrĩa kuga thĩna nĩ kũrĩ nyoni cia rĩera-inĩ cioyaga ndeto ũrĩa waria ikoya, ũrĩa mũrabanga na wanyambura ikoya. Ĩĩ, ũrĩa ũrabanga atĩ rĩu, ah, ndĩrenda gũtwarĩra tirazo, eh, andũ kũna ikamenya ikaigua. So angĩkorwo ndũrahitha ciugo ciaku. Wamakirie ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Yes. tarĩu tũngĩbanga na wanyambura tũrĩaragia Tuesday, Ĩĩ ĩĩ. No cimĩkaga tũrahĩtania mangĩ ũtukũ. Maũndũ macio koguo ndĩraria ũmũthĩ. Koguo nĩ wega kũmĩ confuse. Yes, na nĩ wega kũhithaga ciugo ciaku. Ĩĩ. Ĩĩ, hingo ciothe mũrahoya rĩ, mũkahithaga ciugo. Mwathani, nĩ twahitha mĩbango ĩno tũreka ndĩrĩ gũkinyĩrĩka na ũrĩa tũrenda kwaria mũthenya ũmũthĩ, nĩ twahitha ciugo ici citikũnyitĩka ihingĩrĩrio. Aka nĩ tũgũcokera topic ya mahoya, tondũ part ĩyo ya mahoya nĩ ya bata mũno. Mũramenya bũrũthi maũndũ marĩ makĩ nĩ part ya warfare, tondũ nĩ mbara ya Aka nĩ kĩroho rĩu. Tũkũmĩkaba ĩike. No nginya bũrũthi, no nginya ũngĩona ndanjĩrĩria haha, no nginya na twarikarikĩra nĩ ũgwĩtĩkia. Ĩĩ, ngwĩkuonia he nguo ngĩkĩrwo monitwo. Nĩ ngũka hau, nĩ ngũka hau. Ĩ, he nguo ngĩkĩrwo monitwo, ndarora nguo yenyewe ĩtũmĩo monitwo. Nĩ ngũka hau. Ndianjĩtie. Naona nene Karine raiga atĩ, "Oi Reverend, are you talking to me? I have a building since 2019." Na inyuĩ mwena building ciakwamire, niĩ andũ a area fulani makerutĩra, ĩĩ, tũthiĩ tũkwamũre building icio. Ĩĩ bũrũthi, niĩ nĩ ngũthiĩ kwanũti building icio. Nĩguo. Ĩĩ, nĩgetha ngoma conoke arĩa marĩa makũmonita magũthekerera ithe ndĩrona, ithe ndĩrona. Eh, nĩ tũkũmakiria matigũtheka rĩngĩ. Kwĩna andũ aingĩ haha mambĩrĩirie ona ũyũ atĩ na kwĩna andũ, eh, hena mũrata wakwa na ndamuona haha, ndikwenda kũmũgweta. Ah, ah, aranjĩria mũthenya ũngĩ atĩ mũhunjia niĩ hoera mũno tondũ my father aitire mahiga nĩgetha ake gũkĩgĩa issue ndakire. Ĩĩ, gũkĩgĩa na issue ndakire, nake aroka aita mahiga kũragĩa issue ndanaka. So hena mahiga ma baba wao na hena mahiga make, othe mendaga gwaka nyũmba ma mahiga, no kũragĩa na issue makaga gwaka. Ũyũ aitire mahiga atĩ akĩrwo nĩ baba wao, anga nĩ mamu wao, anga nĩ kĩ, ndagake. Nake rĩu rĩ, arerwo nĩ mamu wao ndagatinde agĩaka, tiga gũtinda ũgĩaka, ona baba wanyu ndaigua wega, mũtige gwaka. Na baba wao noguo nake erirwo anga ndaigua wega, mũtige gwaka. So o ũrĩa arorire ũrĩa akĩrwo nakĩo arora erwo mahiga marĩ hau rĩu, kũu kũroneka mahiga maitĩtwo hau. Na kwanja mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ yakwa nyũmba cia mahiga, nĩ kũrĩ mbara ĩyo nene mũno, ũka ũgaita mahiga tondũ we ũrenda kũbunja kĩũndũ kĩu. Mahiga mamereirwo nĩ nyeki, kagoto rĩ nĩ kamerire nyeki igũrũ. That's the thing. Mũthiaga kũrĩma rĩma mũkauga kaharĩ kagoto haha. Ĩ nĩ ng'ani akĩendaga gwaka 2000. Mũthanga tiga ũguo, mũthanga waiyirwo wothe, mwĩtire mũthanga ũkĩiywo nĩ andũ, ũkĩthiĩ wothe harĩ na mũthanga nĩ waiyirwo. Eh, kagoto mũndũ wothe abatara kagoto karĩa ka hĩndĩ ya kũgĩa na magongona ma thigũkũ rĩ, hatahagio hanyu. Eh, oyai kagoto harĩ Ona hĩndĩ mũtirĩ thĩna. Ĩ, mũtirĩ na thĩna tondũ rĩrĩ Ĩkoei tu. Ĩkoei tu ĩgakĩ na mĩaka ta Gũkũ ĩtano. ndionaga tũgĩaka nginya we nĩ wetĩkĩrire, koguo ũrathekererwo nawe ũgethekerera. Atĩ ndũkaneke atĩ gĩtonga na mũthamaki nĩ bata ũrĩ hau. Ndũkanarume mũthamaki. Ndũkanarume mũthamaki. Ona meciria-inĩ maku. Atĩ to kanua tu, komũ na meciria. Eh, na ndirakĩmenya kana ĩ, namenya mũthamaki nĩ akwaragia na nĩguo tũrakarĩte. Andũ arĩa mehĩtie ũmũthĩ. No tũtinderwo kũrakara. Ĩhĩ, gũtirĩ mũndũ kũrakara akaga kwaria, kwanza ti meciria-inĩ nĩ tũkwaragia, na nĩkĩo andũ arĩa matahoyaga nĩ mahĩtagia mũno, tondũ ũrumanie na meciria na watue ndũnarumana. Atĩ tũro nginya to na kanua. Eh, rĩu ona tũtirarĩria atĩ kũrumana na Facebook, tondũ nginya Facebook andũ marumanĩte namo. Ah, Rĩu tũrerwo atĩ nginya na meciria. Tondũ karuma mũthamaki nginya na meciria. Na to mũthamaki tu, hau hangĩ nĩ hega. Ndũkanacuke gĩtonga. Na ndũkanacuke gĩtonga. So Ngai no aragitĩra itonga. Ndũkanacuke nginya gĩtonga. Nĩkĩ? Hau nĩho. Tondũ nyoni ya rĩera-inĩ no ĩtware ciugo ciaku. Tondũ nyoni ya rĩera-inĩ no ĩtware ciugo. Ona kana ĩrĩa ĩrĩ mathagu ĩheane ũhoro ũcio warĩtie. Ĩni, koguo nona hena nyoni iraheana ya rĩera-inĩ na ĩrĩa ĩ mathagu. Ĩraheana kĩ? No, kĩũria nĩ nyoni ĩno nĩ kĩ? Ĩtoro nginya tũmenye atĩrĩrĩ, nyoni ĩno nĩ kĩ thĩinĩ wa Bibilia? Tondũ kĩndũ gĩothe ũkagwetwo thĩinĩ wa Bibilia, no nginya tũmenye nĩ kĩ. Reke tuone nyoni ĩno nĩ kĩ. Haya, ta thome thĩinĩ wa Mathayo 13. Mathayo 13. Nyoni ĩno ĩroya ũhoro nĩ kĩ? Mathayo 13. Mathayo 13. Ĩĩ, mũhari wa 3 na wa 4 ndoke ndoge 19. Na ndekereria mbere rĩ foundation ndagĩka cia mbere ta 10 kuma ho njoke nyingĩre ũhoro-inĩ. Ehe. Nake akĩmaruta maũndũ maingĩ na ngerekano akĩmera atĩrĩrĩ. Akĩmera atĩrĩrĩ. Mũrĩmi nĩoimagarire akahure mbeũ ciake. Ĩĩ. Na rĩrĩa ahuraga mbeũ icio rĩ, ĩmwe ĩkĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra. Mbeũ ĩkĩgwa mũkĩra wa njĩra. Nacio nyoni igĩũka igĩcirĩa. So koguo he nyoni cikumaga mũhandi thutha. Yagwa mũkĩra wa njĩra rĩ, cioya ciathiĩ. So angĩkorwo yuma ĩmere gwa barothi rĩ, nyoni cioya rĩ, no ithiĩ iteithie gwa secretary. Ĩĩ. Koguo mbeũ ĩyo kũrĩa kwao. Gwa secretary. Koguo ĩrarĩ kũrĩa kwao. Gwakwa. No nĩ yoywo yakũra kwa mũndũ ũngĩ. Koguo no ũkore ngari ĩyo yarĩ kũgũra yagũrwo nĩ neighbor. Tondũ mbeũ ĩrĩa yarĩ kũrĩa gwaku ĩrĩ nyoni ĩgĩthiĩ ũbata kũndũ kũngĩ. Haya, tiga rĩu. Nyoni ici nĩ kĩ? Mũhari wa 19. Tũthiĩ 19. Ĩĩ. Haya, nĩ gũkorwo ngoro, sorry, nyoni 15, 19. Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe aigua ndũmĩrĩri ya ũthamaki na akaga kũmĩmenya rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũũru okaga akamũtunya kĩrĩa kĩhande ngoro-inĩ yake. So koguo rĩ, rũgama. Koguo mũkĩra ũyũ wa njĩra nĩ kĩ? Nĩ part, nĩ ngoro. Koguo mbeũ ĩno ĩ thĩiniĩ kana ĩ nja, no wega andũ mamenye ũguo. Koguo nĩ ngoro, twĩrwo koguo nĩ ngoro. Mũgũnda ũyũ ũhana bara rĩ, nĩ ngoro. Koguo nĩ ngoro ĩragĩrwo nĩ maũndũ. Koguo ti atĩ mbeũ ĩyo ndĩingĩrĩte thĩiniĩ, ti atĩ mũndũ ndahunjĩirio. Bũthi nĩ cio cigana twĩkĩte haha tũkahunjĩria andũ. Na ndĩramakire mũno. Koguo no tũhunjĩrie andũ kiugo kĩu kĩiywo. Nona gĩkĩ kĩhana ũũ, kĩhunjio no rũciũ ndũrakĩnyita. Tondũ nĩ kĩreirwo. Tondũ aya nĩ andũ arĩa kiugo kĩingĩrĩte ngoro. Ti atĩ gĩtingĩrĩte, kĩingĩrĩte ngoro. No mũcukani agoka akoya. Koguo nyoni rĩ, ĩraririkanio na roho mũru, nĩ mũcukani. Nyoni ici rĩ, nĩ maroho moru. Haya, na tuonire hĩndĩ ya waria kana wacuka gĩtonga rĩ, nĩkĩ kĩheanaga ndeto? Nĩ nyoni. Na twĩrwo nyoni ici rĩ, no rũiyũrei mbeũ. Na twataũrĩrwo nyoni rĩ, nĩ roho mũru. Meaning, nĩ kũrĩ monitoring spirit, nĩ kũrĩ maroho mathikagĩrĩria magakinyia ũhoro. Na nĩmo mararingithĩrio na nyoni. Ũngĩaga kũingata nyoni iria ũrũgamĩrĩire nĩ maroho moru, no ũkorwo mũgĩbanga maũndũ makaigua, na nĩngũka hau. No reke itanoka hau nyambe ndeng'erie haha, nguonie handũ hangĩ ũrĩa maandĩko maugĩte. Na rĩu nĩho hamakagia. Angĩkorwo tuonire nyoni nĩ kĩ? Koguo nyoni citirarũgamĩrĩra kĩndũ kĩega, cirarũgamĩrĩra kĩndũ kĩũru. Koguo cirarũgamĩrĩra maroho moru. Haya, ta reke ngũthekie na ngũmakie haha. Ta thiĩ mũhari wa 31, o hau tũrĩ. Verse 31. Ĩĩ, o hau tũrĩ. Nĩamaheire ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩrĩ. Nĩamaheire ngerekano ĩmwe akĩmera atĩrĩrĩ. Ũthamaki wa igũrũ ũtariĩ ta mbeũ ya karatarĩ, ĩrĩa mũndũ oire akĩhanda mũgũnda wake. Onakorwo mbeũ ĩyo nĩyo nini mũno kũrĩ mbeũ ciothe rĩ, rĩrĩa yakũra nĩĩnenehaga kũrĩ mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ya mũgũnda, na ĩgatuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia Nĩkĩ rĩera-inĩ. kĩraringithanio na hau? Nĩ ũthamaki. Kabeũ ga karatarĩ gatuĩkaga mbeũ nene mũno. Koguo nĩ ũthamaki. Ndĩrenda andũ mamenyete hau nĩ ũthamaki ũringithanĩtio na gabeũ. Na mũtĩ ũcio ũkaneneha. Waneneha ũkahana atĩa? Na, okay. Onakorwo mbeũ ĩyo nĩyo nini mũno kũrĩ mbeũ ciothe rĩ, Nĩ hau. rĩrĩa yakũra nĩĩnenehaga kũrĩ mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ya mũgũnda, na ĩgatuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igoka igaka itara honge-inĩ ciaguo. Koguo mũtĩ ũyũ ũrarigithĩrio na ũthamaki. No mũtĩ ũyũ ona wĩ ũthamaki wa Ngai, nĩkĩ kĩroka? Nyoni cia rĩera-inĩ. Na nyoni cia rĩera-inĩ tondũ irarigithĩrio na kĩ? Nĩ maroho moru. Magwĩka atĩa? Makũmonita. Koguo ona wĩ thĩinĩ wa ũthamaki, kwĩ nyoni ciũkaga kũmba. No nĩguo thĩna nginya Nebukadneza arĩ naguo. Tondũ Nebukadneza aringithanio na mũtĩ mũnene, no kwĩna nyoni iromba. Tondũ kwĩ maroho mokaga kũmonita. Na ta reke ngũthekie tuone. Genesis 15 verse number 10, maandĩko maugĩte atĩa? Tondũ Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa athondeke kĩgongona na Ngai rĩ, agĩtio nyamũ iria ũka nacio rĩ, maandĩko maugĩte nĩkĩ gĩũkaga? Nyoni cia rĩera-inĩ, monitoring spirit. Genesis 15 verse number 10. Abrahamu akĩrehera Jehova indo icio ciothe, Ehe. agĩciatũrania njatũ igĩrĩ, Ĩĩ. na agĩciara mũhari, Ehe. o rwatũ rũkaringana na rwatũ rũrĩa rũngĩ. Ĩĩ. No nyoni rĩ, Eh. aciũraga ndaciatũranirie, Ehe. nacio nderi ikĩharũrũkĩra nyama icio. Nĩkĩma. No, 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 sawa. Thĩna nĩ haha nderi. Ĩĩ, nĩ nĩ Bible rĩu ĩno ona Bible iria cia rĩu. Ngaria wa nderi. Tuthomere gĩkũyũ gĩkĩ. Reke tuone ĩno. Kĩambĩrĩria 15 ciathũkia rĩu. Kĩambĩrĩria 15. Ĩni. Haya, verse K, verse 10. Ĩĩ, verse 10. Haya, nake agĩkĩmuoera icio ciothe, Ĩĩ. agĩciatũranga Ĩhĩ. na gatagatĩ njatũ igĩrĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Nacio njatũ icio agĩciara mĩhari, Ĩĩ. akĩringanagia o rwatũ na rũrĩa rũngĩ. Ĩĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya Ĩĩ. ndaigana gũciatũranga. Ehe. Na aria rwa nderi. Ĩruga atĩa? O nderi. Ah, Karĩ kwĩrwo. nĩkĩ nĩkĩ reka ti ũguo rĩu ma. Eh? Nĩ Ya producer ndirĩ ĩraria ũhoro wa kĩ. Ya producer ngwĩra ũhoro wa kĩ rĩu thaĩ. Producer thengera ngiria Ya, ũhoro wa kĩ? 11 tuone. Eh. Producer twĩkĩre 11 tuone kana nayo ĩraria ũhoro wa nderi. Nojo. Na ya gĩthũngũ nĩkĩ ĩtararia ũguo? Rĩu atĩa? Ndũthome ya gĩthũngũ kĩrauga atĩa mũhari ũyũ wa 11 barũthi? Ĩrauga atĩa? That, and he took unto him all these, Yes. and divided them in the midst, and laid each piece one against another. But the birds divided he not. Yes. And when the fowls came down upon the Ndĩraria igũ. Haya, ya, ya, ya. He Bible bataire kũgĩra handũ kĩrĩrĩcua na nĩ ngũmĩgĩra. So nyoni cia rĩrĩ nĩcio ciũkaga. Ĩĩ. Ciũkaga kũrĩa, agaciĩka atĩa agaciũmbũra. So nĩ gũkaga nyoni cia rĩrĩ. Na reke ngonie verse ĩno ya mũico barũthi. Ĩĩ. Samuel wa mbere 17, mũhari wa 46. Samuel wa mbere 17 mũhari wa 46. Samueli wa mbere 17 mũhari wa 46. 17 verse 46. Kuma hau tũingĩre ũhoro-inĩ. Ehe. Ũmũthĩ Jehova nĩ egũkũneana kũrĩ niĩ, Ĩĩ, nĩguo ũyũ nĩ Daudi erera Ĩĩ. Goliathu. Ehe. na nĩ ngũkũgũtha ũgwe thĩ, Ĩĩ, ngũkũgũtha we ũgwe thĩ ũmũthĩ. na ngũtinie kĩongo. Na ngũtinie kĩongo. Ũmũthĩ nĩ ngũhe nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ cia gĩthaka ciimba cia ita rĩa Afilisti. Koguo nĩguo arauga atĩ agũcihe nyoni cia rĩera-inĩ. Akĩria ũhoro wa nyoni cia rĩera-inĩ, ndaria ũhoro wa nyoni ici, augire ũhoro wa ndaimono. Ngũneana mũno nginya kwĩ ndaimono. Tondũ nyoni cia rĩera-inĩ wĩra wao nĩ kũmonita. So koguo in short for tuona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ monitoring spirit. Nĩ kũrĩ maroho mamonitaga. Na gĩtũmi kĩrĩa nginya mũbinga Kristo oka agekĩra andũ mark guoko kworĩo kana haha thithi nĩ tondũ wa kũmonita. Nĩgetha kũndũ guothe wathiĩ nĩ ũkuonekana. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nginya thaa ici ngari twĩkĩre number plate njega nĩgetha ngari icio monitwo wega. Hey, by the way, that's true. Hey, gwatuĩkĩte nĩ gwĩkĩrwo kamera. Ĩĩ. Kana kana kũrĩa ũrĩ. Reke tũthome vaci ĩno barũthi nĩgetha nguonie njĩra iria cihũthagĩrwo cia kũmonita. Hosea 9 mũhari wa 8. Hosea 9 mũhari wa 8. Hosea 9. Ĩĩ, mũhari wa 8. Nyenda tũkamba tũgathoma vaci ũguo nĩgetha andũ arĩa mahũranaga. Ĩĩ. Ndũngĩhota kũhũrana na vaci ĩmwe. Yeah. Rĩu no ũhũranire na ta icio. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ kũrĩ mahũthagĩra ĩmwe. Tondũ ũngĩũka na vaci ĩmwe barũthi, Ĩĩ. ũhũre ici ciothe tũthomete. Ĩĩ, ĩmwe. Ti njiganu? Ti njiganu. Kĩria icio. Ĩĩ. Yes, ehe. Hosea 9 Ehe, mũhari wa 8. mũhari wa 8. Mũnabii nĩwe ũtuĩtwo mũrangĩri Ehe. wa Efraimu nĩ Ngai wakwa. Ĩĩ. No rĩrĩ, Eh. mĩtego ĩmwetereire njĩra-inĩ ciake ciothe, That's it. na rũmena rũkamweterera nyũmba-inĩ ya Ngai wake. No nyita rĩu. Koguo mĩtego ĩkũ ĩ njĩra-inĩ. That's the thing. Meaning ũguo nĩguo kwĩ andũ mekagĩra andũ mĩtego njĩra-inĩ. Ĩĩ. So njĩra-inĩ ya mũnabii ũyũ rĩ, nĩkuo mĩtego ĩrĩ, nĩkuo aramonitĩrwo. So nĩ kũrĩ nginya njĩra-inĩ cia destiny yaku. Njĩra ya kũrĩa wĩtĩirwo nĩ kũrĩ mĩtego ĩkagĩrĩrwo. So nginya hau nĩ tondũ nĩ kũrĩ monitoring spirit. Nĩ twetĩkanĩre ithuothe Yes. twĩ haha nĩ kũrĩ. Ĩĩ. Rĩu kuma hau rĩ no twanjĩrĩrie barũthi. Ĩĩ, rĩu no twanjĩrĩrie. Ũguo na twĩtĩkanĩrie. Yes. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa arĩa maregaga. Ĩĩ, tafadhali. Arĩa mugaga atĩ ũraria ũhoro no makore tondũ gũkũ kũngĩ ngĩanjia gũtaria rĩrĩ ndigũkorwo ngĩthoma vaci mũno no gũkũ kũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo no nginya ngĩamba thome vaci icio. Ĩĩ. Ĩĩ. We wĩ hau no wona nĩ kũrĩ monitoring spirit. Si monitoring spirit cia andũ na si maroho. Ah, barothi ona kaũtarĩ nyoni story ciũkĩte nginya mĩciĩ ya andũ. Kaigua nginya he kĩnyoni gĩũkaga kwanyu ũtamenya gĩũkaga atĩa. Ah, kaũtatũrĩte ndundu. Kani itarĩ ndahosti mũndũ rĩndio-inĩ akoiga he mũkawa ũmwe mũnene Nairobi ĩno, wabici yake yatũraga yũkaga kanyoni na akerwo ndagakaingate, gagatinda hau hwaĩ-inĩ makaumania nako. Atĩrĩrĩ, kani hatarĩ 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 mũndũ njũĩ atũrũmagwo nĩ ngi ithano, mũico mũico ũkĩmũrũma haha ngi akĩimba kĩnyamũ kĩigana ũguo. Ndaria ũhoro wa ngi ti njũkĩ, akĩrũmwo nĩ ngi nacio ciatũra imwe monitaga ngi mumaga thutha. Ona Pastor Mwaura he kaũndũ atarĩirie nyamũ-inĩ yake. Aumagwo we nĩ nyoni, we nĩ nyoni aumaga thutha. Ona agĩũka kanitha ndĩmũhoere rĩ, nĩ nyoni yamũteng'eragia kũmũteng'eria athiĩ nyũmba nginya kwene kamũkora. We ona ũkĩenda mamũgũthua nginya nĩ njũkĩ. Ĩni handũ hothe ũrathiĩ cirakuma thutha. Na rĩu ketwo nĩ atĩrĩ baruthi, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga, ways of monitoring spirits? Monitoring spirit rĩ, ihũthĩraga njĩra irĩkũ? Nĩngwenda nyonanie njĩra mũgwanja, njĩra mũgwanja ihũthĩkaga kũmonita andũ. Nĩkĩ maroho ma monitoring spirit mahũthagĩra? Kĩndũ kĩa mbere mahũthagĩra, they are human beings. Human beings, no kũhũthĩrwo mũrata waku, no kũhũthĩrwo mũndũ wanyu, no kũhũthĩrwo mũndũ mũikaranagia nake, no kũhũthĩrwo mwarimũ, no kũhũthĩrwo mũndũ ũteiguĩte o ũguo. We nĩwe ũrahũthĩka gũkũmonita na ti kwenda gwake. Angĩkorwo na mũrango rĩ, no ingĩrwo nĩ kĩroho, we ahũthagĩrwo na ndũĩ nĩ ahũthagĩrwo. Gũkĩrĩ andũ matũmagwo nginya icagi-inĩ, magatũmwo gũtwarĩra andũ arĩa angĩ indo, na indo icio nĩ thũkie no matiũĩ. Niĩ ũrĩa wandehire ibaba ya ona itakĩrĩ kana nĩamenyaga na ibaba ĩrĩa rĩthũkie. Ĩni ona gũkĩrĩ andũ mahũthagĩra mũndũ ũcio ũrahũthĩka, nĩwe wahũthĩka, nĩwe spirit icio ingĩrĩire, nĩwe wahũthĩka. So koguo andũ a mbere mangĩhũthĩka, monitoring spirit no ĩhũthĩre mũndũ. Koguo mũndũ no ahũthĩke ta monitoring spirit, tondũ kĩroho kĩu nĩkĩo kĩamũingĩra, nĩwe ũrakũmonita na hingo ciothe ũraka nginya akwĩraga we ndũgwa. Ũkĩigua nginya mũndũ akiuga we ndũgwaka. Ta rĩu ta ũcio ũraugaga atĩ nyũmba ici tikũrĩka rĩ, no ũcio yake monitoring spirit no nĩ kĩroho kĩrahũthĩra mũndũ ũrĩa. Na nĩ wega ũmenye andũ aya mokaga makaria kĩndũ mũgarũ atĩ relationship ĩyo ndĩngĩthiĩ hanene, wĩmenyerere ndagakorwo mũndũ ũcio nĩ monitoring spirit, nĩ kĩaroka kũmonitor relationship ĩyo. Kwĩ andũ aya mendaga kũhonji mũndũ atĩ ũkinyĩtie ha ũrĩa mwarĩ nake nĩ mũratiganire. Menyerere onokorwo nĩ mũrata waku. We Ndiĩrĩga kuigua kiugo nĩ mũrahĩtania na your wife. Ĩni no menye ndaimono cio ũrĩa ũreciria, ndaimono ciendaga kĩrĩa waria, na nĩkĩo nduga no wega kũhithaga ciugo ciaku, tondũ no waragie ciugo ũkeraga mũndũ, mũndũ ũcio akorwo nĩ ahũthĩkĩte. Ũkĩrĩ mũtumia wahũthĩkĩte ũguo tegũrũra biacara. O ndaimono ndĩũĩ ũrĩa ũreciria. Acha ndũĩ. Nĩ uge. Waria nĩguo nyitaga nĩ rĩu. Koguo nĩgetha ũhote kwaria rĩ, no ũhũthĩre mũrata waku. Tondũ bũrũri ndaimono nĩcio nĩ twaragia mũno, ingĩhingũra kamũrango rĩ, no ciũke cigathe information through niĩ. Tũngĩaria nawe ngwĩre ũndũ wakwa hitho rĩ, no igathe information cimenye, oh, kumbe he mburoti ũragũra. Cirehe kĩhĩngĩca, ona cigerie kũmburoko mbeca, ona kana citũme mũndũ arore nĩgetha mbeca iria cia kũgũra mburoti rĩ cithiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ he mũndũ ũhũthĩkire ta monitoring spirit abro. So ngĩaga kũhoera ũndũ ũcio, no ũkore ũrabanga ndũrĩ wona. Ona ndũrie andũ aya atĩ niĩ bangaga kaũndũ no twaria na ng'ania gakagwa. Nĩkĩ? By the way. Ai, ĩni atĩ ng'ania menya nĩ tũngũbangĩte ũguo, ũndũ ũcio ũthiĩragĩra hau ka ng'ania ũcio na kĩ katahũthĩka ta monitoring spirit. Ũkĩhe mũndũ piũ piũ piũ, ũngĩmwĩra nĩ ũreka ũndũ ndũngĩ survive ũndũ ũcio. Nĩkĩ? Na mũndũ ũcio na rĩngĩ na ndarĩ na ũru, ti kwenda, nĩ kũhũthĩrĩka tu arahũthĩrĩka. He andũ magĩkorwo makĩmenya ĩ, he andũ maremenya ũrĩa mareka, no he andũ mateũĩ. Ta rĩu mahũthĩke mũndũ ũngĩ, we ta rĩu ke tũhũthĩre tu yaku tondũ nĩ tũkĩmĩũĩ haha ĩ. Nĩ wĩkĩire show-inĩ. Tũrĩ mũndũ to no ahũthĩke ta monitoring spirit kwaragia atĩ no mũgatigana na Wanyambura na tũhũthagĩrĩrie gũkũ bũrũri kuma rĩu mahoya marĩa tũkũrekereria, tũtigũthakĩra mũtumia ũcio rĩngĩ na tũtikwenda ithako rĩu rĩngĩ, tũtikwenda. Tondũ rĩu mũndũ ũcio rĩ Tũtikwenda, tondũ mũndũ ta ũcio no ahũthĩke na no monitoring spirit ĩkĩhũthĩka yũke gĩaragia nĩ mũgũtigana na wĩkore nginya mũkora mũkĩhĩngĩcana na Wanyambura na mũtiramenya kumbe nĩ ciugo iria irario nĩ mũndũ ũrĩa nĩtuo ũraria, nĩ monitoring spirit iraria thĩinĩ wake. Na aragia na boldness ĩngĩ. Ĩni takĩrĩ we. Ũramũkiria. Acha. He handũ arahũrire thimũ arangia biũ, ndeanagĩra mũndũ wĩ hau marie nake we. Ithe ndĩrona barothi kuma rĩu. Aramwĩrire mũndũ ũcio nĩ mũkĩrĩmĩte. Ehe. That's igua. Na nĩ ndaheirwo. No. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩndunya. Igua. Ĩĩ. Andũ aigua. Na akiuga he kĩndũ arutirwo thĩinĩ wake gĩkĩrwo. Thikĩrĩria bũrũri ũrĩa mũndũ arauga. Na nĩkĩo ndĩkwĩra kwĩ andũ mahũthĩkaga ta monitoring spirit. Makorwo makiuga ũndũ ũyũ makiuga ũndũ ũyũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ haha tũtirĩ na icio. Tũrona ah mũndũ ũyũ nĩ kũgũrũka. Bũrũri nginya andũ arĩa magũrũkaga ũtukũ nĩ makoragwo marĩ hono. Ndigano nĩ ndauga ke njokere rĩngĩ nĩgetha. Ndimwahoka. He satanist ũmwe to by the way twaneka maũndũ ma research Ĩĩ. tũgĩkũma ngoma mũno rĩ twekire research andũ aya rĩngĩ makoragwo marĩ agũrũku rĩ kwĩ ndagĩka cigana ũna makoragwo me sawa. Ĩĩ no mũndũ ũcio nĩacoka sawa ũguo Ĩĩ. gacoka ndaimono ta rĩu mũndũ ũmwe atwĩrire atĩrĩrĩ he hĩndĩ ndaimono iria ci thĩinĩ wa mũndũ ũcio ithiaga mission igatũmwo mission igathiĩ. Ĩĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩhũthĩrwo ndaimono ũcio enda kũmũhũthĩra no ũtukũ nĩ ciatũmwo mission ciathiĩ koguo hĩndĩ itarĩ thĩinĩ wake rĩ akoe sawa no ciona ta mũroka kũmũcokia no mũrĩ igateng'era ikaingĩra ũkona nĩ kwendete kwaria ũndũ ũkona aya no aya nĩ arie kĩũndũ no nĩ kwanjĩtie kwaria wega. Hĩndĩ ĩkwarĩtie wĩra rĩ auma we no rĩu rĩ ndaimono cia sense cigateng'era cikũrĩire igoka ikaingĩra. Na he andũ nginya mathomaga ũhoro wa deliverance magĩkorwo mũgũrũki ũtukũ makĩmũka deliverance raithi mũno tondũ ndaimono nĩ ciathiĩte kamũira ciũkĩte rĩ makĩmũkaba na hinya wa Ngai na ndaimono icio ciokire rĩngĩ ahonirio ũguo ahonirio ũtukũ tondũ he hĩndĩ ũtukũ ndaimono ithiaga assignment koguo nginya mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo no one sawa. Ĩĩ tondũ ndũngĩkora mũndũ ndũrakora mũgũrũki akomete. Ĩĩ nĩ makoma. Makomaga atĩa? Ndaimono icio mwĩtĩkĩragia atĩa akome? No we ahotaga atĩa kuma kũrĩa oimire agoka nginya gũkũ na nĩ aramenya nginya kũrĩa aikaraga na That's it. Njiguaga andũ makiuga nĩ mũgũrũki ngarigwo nĩ kĩĩ mũroiga. Na maũndũ marĩa araria ndarĩ ahĩtia ũrĩa oragia. Very consistent. Na ndangĩhĩtia njĩra atĩ ndoĩ studio atĩ ũngĩmũra studio nĩ kũhĩtia nĩ roho koguo andũ nĩ mahũthĩkaga. Number 2 animals like domestic animals nĩ ihũthĩkaga kũmonitor birds nyoni no one gwanyu gũkaga nyoni ĩtwaraga yũmbaga kwanyu. Ĩĩ na ndĩthiaga ĩtwaraga yũmbaga kũu. No kũhũthĩke njũkĩ wahota kũigua bamĩrĩ gũtũrĩte njũkĩ icinagwo na itithiaga cina mĩaka. He mũndũ ũrangũrĩra njĩra kwa kwĩ njũkĩ cikarĩte mĩaka 7 ciacinwo cingĩraga thĩinĩ cigathiĩ harĩa kona citũrĩte hau. Ndũthiĩ kwaria na gĩcagi maũndũ macio in fact tiga nĩ tarĩu tũramenya maũndũ maya through gũthoma rĩ gĩcagi twagĩtũire tũgianaga na maũndũ ta macio na thuraku. Yes. Cirathama ikenja harĩa nĩ hau. Nĩ cicio watuko na thuraku itathiraga nyũmba ciĩtĩkaga ũguo tondũ ciĩtĩkaga gwitũ nginya igathiĩ gĩkĩngĩ-inĩ igaka na thĩ ciikaraga hau itirenda gũthiĩ. Rĩu bũrũri ona nĩ ũrĩte mũno bũrũri rĩu tũtigane na kũu nyũmba thuraku igoka nyũmba ciaku ciũkaga gĩtanda iraura mabati igũrũ na ciura iroka igakũrigicĩria igathondeka tarĩ ithandũkũ no ithandũkũ rĩhana igathondeka ta ithandũkũ rĩa kĩimba gĩtanda-inĩ igacora gathandũkũ ga kĩimba rĩu ikũrigicĩirie rĩu in short rĩ wĩ gathandũkũ-inĩ ga kĩimba nĩguo ciĩkaga na iraitika igũrũ kĩũria igũrũ ciruma kũ. These are monitoring spirits. Kana thuraku irombũka. Ĩĩ. Nĩ ndonire thuraku ikĩũmbũka. Ngĩrigwo icio nacio nĩ ndũ. Thuraku irombũka na nyenje irombũka. Yes. Nĩ ho ngũkaga. Koguo thuraku icio nĩ kũhũthĩka. He nyenje itarĩ cia kawaida cimonitaga andũ. Na nyenje ici ingĩhutia nguo ũguo ũthiĩ nguo ĩyo na angĩkorwo ndũrĩ mũhoi ũthiĩ na nguo ĩyo ũguo ũkarora nĩ wa monitor kũrĩa gwathiĩ kũrĩa guothe wathiĩ angĩkorwo ũthiĩ interview no nginya ũgwe. Na ndũmenye nyenje ici tũgire nĩ irehaga food poisoning wahota gũkorwo nda yaku ĩragĩa na thĩna mũno. Nyenje icio nyenje cia kawaida iheagwo ndawa igakua no bũthi nyenje itakuaga ti nyenje. Nĩ kĩĩ kĩu nyenje ya kawaida ĩngĩrĩa ndawa ĩbatiĩ ĩkue. Ona gũkĩrĩ kũndũ andũ matũire mahete ndawa rĩu nginya moiga ici itingĩthira gũkũ gũkũ itithiraga rĩu twĩrwo tũcihe ndawa. That's the thing. Ithuĩ tũikaranagia nacio gũkũ rĩu. So bũrũri kwĩ nyenje cia kawaida no he nyenje cia kũmonita ta rĩu tũgatwara nyenje ciĩho no manyenje meho manene mombũkaga hau ona mũngĩmahe ndawa matigua ndawa. Nĩ inyuĩ thĩna wa nda mũrĩ ndaimbire ĩkire atĩ nĩ ciũkaga kũu kũmonita ũrĩa mũrarika iguaga ũrĩa mũrenda gwĩka igathikĩrĩria ikaheana information icio. Ĩĩ na toro ũguo nĩ kũrĩ ngi ihũthĩkaga itarĩ cia kawaida ngi maki mangĩ manene he mangĩ njigua magĩtwo makĩro mangĩ manene merĩrĩire indo ciacio. Ĩĩ wewe nginya kĩra kũhutia kũigua tarĩ kĩndũ kĩnene gĩeka atĩ na itithiaga nginya mũrurumo wayo nĩ wambata ndege cia gũthiĩ Qatar manene Emirates. Ona ĩkĩmũgiaga nyũmba. Ĩĩ nĩ gũti ĩno ona ngari no ũrũgamirie bara. Ũmĩrũgamie yume. Citirĩ ciaingĩra kathao kana nĩ cingĩrire ngari-inĩ. Ikũgĩire ngari-inĩ. Kĩrĩu ona nĩ ũhingĩte icio ciũrĩingĩra kũ? Ĩĩ. Akorwo he ngi ĩgiamwo nĩyo ngi na nyenje ĩyo kuga. Nyenje ĩyo ĩthiaga kũmĩgũtha ĩkomboka ĩgoka harĩa ũrĩ. Kĩhuruta kĩngĩ gĩũkaga kĩngĩ kĩnene gĩkĩhana kĩ maitho mangĩ mahana ũũ. Poisonous. Ĩĩ, gĩikara ũguo. Ũkĩrigwo kĩingĩrĩire kũ? We ũkĩonaga rũthingo-inĩ. Na waraga kĩu kana kĩngĩ mwena ũyũ. Kana nĩ ta kĩrĩa ciĩho tu ũguo. Kĩhuruta kĩu na mbũmbũ ĩho nene. Au, one, one. In fact, nyamũ icio ciothe nene, they are not common. And anytime you see them, there is a problem. Oh my God. So, reke tugire twarie, tugire twarie maũndũ maya. Na nĩcio indo iria tuonaga gĩcagi. Ĩĩ, ti gĩcagi cironeka nginya taũni. Rĩu iciokete nginya taũni. Yokaga nginya Cio nĩ taũni. gũbuatwo twabuatirwo. Ĩĩ, gũkĩrĩ mũndũ twahoya nake ira kuma Australia. Anjĩ aramaka mũno. Me Australia, kwao nĩ gũtheru mũno. No nyenje iraiyũra rungu rwa gĩtanda ũũ. No igua nĩkũ? Ti riko, rungu rwa gĩtanda ciyũrĩte ũguo na nĩ gũtheru mũno. In fact, nyenje ndĩrarĩkia kũmenya cia Nairobi itiũkaga nĩ gĩko. Ciĩna meaning. Ĩĩ. Na nĩ ũiguaga mũndũ andũ aingĩ nĩ meciragĩria, ici nyenje cigĩtwo tarĩ cia gũtũmwo. Ba, one. Ona ngi, cigoka ngi. Ĩĩ, no iga ũguo cio gatigana naguo. Na ngi ici rĩ, nĩ cia gũtũmwo. Na bũrũri ngĩkenda ũmenye wega, kũndũ guothe kwanoka no ĩke research. Kũndũ guothe kwanoka njũkĩ, kũndũ kũu nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa thakame. Njũkĩ. Na ũkoraga either ng'ombe, njũkĩ ici ciathiĩ ng'ombe nĩ yakua. Or nĩ gwakua ngũkũ kana nĩ gwakua mbũri. Kana hena mũndũ wagĩa mũtino wa thakame. Na kũngĩkorwo hena mũndũ mũritũ age kũhoya kana gũgaciarwo nĩ konjaga. Tondũ ciũkaga kũmonita kũndũ kũu na ciũkaga cina agenda. Ũguo nĩguo ciatũraga gwitũ, njũkĩ itathiraga. Na cioka no nginya ng'ombe ĩngĩakuire. Ciokaga no nginya ng'ombe ĩngĩakuire. Ĩĩ, no nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩ maũndũ maya makoragwo meho. So nĩkĩo tũbatiĩ kũkanja, ndũkana assume regana na maũndũ maya. Kaba ũhoyage onokorwo ndiuma ya, ya, ndio ndiuma ya gũtũmwo, onokorwo yuma ya kawaida, no nĩ wahoya. Gũkĩra rĩu uge atĩ ndũkũhoya, ngoma take advantage ya ũndũ ũcio. Koguo nĩ tuona nĩ hũthĩkaga nginya kĩrĩa, nginya kageko. Kahũthĩkaga mũno. Kũmonĩte kageko. Au. Kageko nĩ gatu. Kaworo. Keko gaka, kana kĩrĩa. Gĩkũyũ kĩega no tũrĩ nĩ producer kĩrĩa kĩega mũno. Tondũ ndĩrakora no ndirakaririkana. Kĩrĩa ũraririkana mũno nĩ bat. Ya, aici, brothi, kĩrĩa ho ndĩragoka hau. Huhua kĩrĩ cio. Huhua kĩrĩ cio mũno. He brother orokire tũmũhoere. Kĩndũ 2 or 3 weeks ago. Anjĩra we mwenyewe agĩtukanĩrwo na akĩhara. Guokaga huhu. Ĩgatũra ĩmwe nginya barabara nginya nyũmba, ĩgatũra ĩmumaga thutha ũguo. Huhu ĩgatũra ĩthiaga ũguo. No menye huhu tugaga nĩ njũru mũno tondũ to kũmonita ĩmonitaga, but still yohaga meciria maku. Nĩkĩo nginya andũ arĩa manakorwo nĩ huhu ta ithuĩ nyũmba ciũkaga mũtwe-inĩ mũno, igua haha mũtwe-inĩ, ciendaga mũtwe mũno. Na toro ũguo huhu ũrĩa ciĩkaga cinyitaga no gĩtire maitho, koguo ci blindanaga your vision, cikũblokaga kĩoneki gĩaku. Kuma hau no ũcituragwo maũndũ marĩa ũgwĩkaga nĩ ta andũ a huhu ĩyo. So imonitaga maũndũ macio mũthenya ĩrĩa ĩhe ũguo. Koguo nĩ wega ku understand angĩkorwo nĩ wona huhu kanja. Ĩĩ, atĩ ikara kwĩ huhu ĩngĩũka tu ĩmwe tu. Nene kanini uga tege thithi mũno, tege thithi mũno. Saramada. Ĩĩ, nĩ kahana njagathi. Kahana njagathi. Ndakona. Kahana Geko. njagathi. Kahana Tũkoragwo njagathi. twĩ tũingĩ mũno. Rĩu koguo icio nĩcio ciũkaga. Koguo hena indo icio. Na mũno mũno no ũngĩtuĩria indo icio ciũkaga nĩ reptiles. Reptiles. By the way. Reptiles nĩcio itũmagwo mũno. Nĩcio itũmagwo kũmonitor reptiles, nĩcio itũmagwo kũmonitor. Haya, tuma hau number 3, non-living things. Ũtanathiĩ number 3 rĩ, he nyamũ ĩngĩ nayo nyonete ĩtuĩkĩte common. Ĩhana rĩrĩ, ĩhana, ĩkoragwo na tũmoko tũhana ũguo, ĩtagwo atĩa? Ndege kũmenya meciria-inĩ, ka Takatarĩria wega. Ti scorpion, nĩ ta scorpion. Gakamba. Kana ũrauga tondũ tondũ he mũtumia tũraragia nake, we arakoretwo nĩ gakarabu gaka kĩrĩa. Rĩu ti gakarabu. Menye nĩ harĩ series ya tũnyamũ tũu tũingĩ tũhana ũguo. He ga scorpion, hena kangĩ. Na no wega ndĩmaririkanie, na nĩ kũrĩ spider cihũthĩkaga ũguo. Ma spider ma manene, andũ mahũthĩkaga. He kanyamũ njĩrĩa gũgũtũmĩra. Oh, Ĩtagwo atĩa? ĩgĩtagwo atĩa? Ĩgĩtagwo atĩa? Tondũ rĩu ĩgĩtagwo Na atĩa? gatuĩkĩte common mũno Yes. kũndũ kũingĩ thaa ici. Ona hakĩrĩ mũndũ ũngĩ, ndakwĩrire, mekire atĩ, Mekire ũhiki. Ĩĩ. Magĩgakora bahaca-inĩ. Gaka. Ĩĩ, nĩragona ĩgĩtagwo atĩa Ngai wa matuini gaka ĩgĩtagwo atĩa kau? Ah, rĩu kau rikana tũgũteithio nĩ kĩrĩa. Arũmĩre producer nĩ egũgekĩra hau mone. Producer nĩ egũtwĩra hau. Wona kanyamũ gaka rĩu ũmenye we. Hey. Kengwĩre geretwo atĩa? Tondũ ndakwa thaa ici gatuĩkĩte common mũno. He mũndũ ũngĩ bado ũrandũmĩire anjie nĩ rega Purity gũkona. arauga atĩ kang'aurũ. He rĩtwa rĩho na producer nĩ egũtwĩra hau. Producer reke atũmĩrwo producer ageke research. Ĩĩ. Eke research amenye nĩ gatugo kau. Ĩĩ. Ah, thank you Susan Chege nĩho gũkaga. Nĩko ndinagweta no ũgwete indo nyingĩ mũno. Andĩkania ndaga kũgweta mbĩa nĩkĩ? Oi mwathani. Citamarĩtie andũ reke ngwĩre. Kwanza he ingĩ ikũroraga ũũ. Koguo nĩ ũraingata. We wĩ we. Igana hĩndĩ gũkĩire. Hetũkagĩra nginya harĩa ũrĩ. Nĩ makageo. Tugire atĩrĩ barothi. Ĩĩ. Mbĩa cia kawaida. Wacihe ndawa nĩguo kwĩkuaga. Ĩĩ. Ke njokere rĩngĩ. Mbĩa nomo ĩtandũ kwĩ mbĩa nomo. Mbĩa nomo wakĩhe nĩ ũguo. Ĩĩ. No mbĩa ĩrĩa ĩtarĩ ya kawaida ona ũngĩmĩhe ndawa ndĩkuaga. Kwanja ũmĩheaga gũthekagĩra ũtukũ. Ĩĩ, ĩgathekaga harĩa. No menye mbĩa nĩ njũru mũno tondũ ĩmonitaga nĩgetha angĩkorwo he mbeca igũkaga ĩkahinga. Ĩrehaga thĩna. Na toro ũguo nĩ activataga kĩrumi gĩa tĩri mũno. Kũkũ kwanyu kona kona issue cia ngucanio cia mĩgũnda, kona kona issue cia maũndũ, irumi ciothe cia tĩri cia activatagwo nĩ mbĩa. So ũngĩaga gũkorwo ũkĩhoera ũndũ ũcio, na ndaugĩte wega mũno nginya thigiriri. Ĩĩ, nginya thigiriri. Nĩ ga scorpion. Ah. Ga scorpion. Nĩ scorpion, nĩ nĩ ga scorpion. Kang'aurũi. Ngwĩciria nĩko kau kang'aurũ. Nĩko kau kang'aurũ. Kang'aurũ. Kahe mũndũ kwandĩkĩte ũguo, kang'aurũ kĩrĩa. Nĩ ũyũ nĩekũmenyaga, Peter nĩekũmenyaga. Nĩ kang'aurũ, Nĩ tuo twaromaga nginya Isiraeli kũrĩa werũ-inĩ. Na marĩkũ mũgĩte tũgakinyangĩrĩria nginya tũng'aurũ, scorpions. Nĩ kaũmoni thaa ici, ũthiĩre taũni karũma ko nyũmba na iguo ci theru. He, we. So koguo icio nĩ ihũthĩkaga kũmonitor. Na nĩkĩo tugaga hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya, nĩ wega monitoring spirit. Kĩndũ gĩothe mũrabanga na ciana, kana mathomo ma ciana ciaku, icio citikũhũthĩka. Tũhũthĩra icio nĩ indo cia, those are animals, reptiles. But nĩ kũrĩ non-living beings. Na ici nĩcio njũru mũno barothi. Tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩhũthĩkaga kũmonitor andũ nĩ nguo. Yeah. Nĩ nguo. Tondũ no ũthiĩ ũgũre nguo. Na nguo ĩrĩa we ndũmĩũĩ. Barothi ndanaria haha twĩ haha nawe show, ngĩheana rũgano rwakwa, niĩ ndanaitwo nĩ nguo. Ĩĩ, ndagũra nguo, ngaitwo nĩ nguo. Niĩ ndanathiĩ gwĩka deliverance na nguo, roho wa Ngai akanjiguithia, ruta nguo ĩno ndũkanamĩkĩre rĩngĩ. Kwĩ nguo thaa ici ndekĩrire rita rĩmwe na ndiĩkĩraga nginya ũmũthĩ. Niĩ he nguo ndareheirwo nĩ my mom, ndĩ mũnini na ndirĩ ndariganĩrwo. Ngĩkĩra ngĩũmwo ngĩruta. That's it. Ĩĩ. So anytime ingĩareheirwo nguo nĩ ndang'ang'anaga mũno gwĩkĩra nguo ĩyo nĩ kũririkana ũrĩa ndarũmirwo nĩ Barothi ti nguo ciothe cia mũkristiano, he nguo ikoragwo ci marked. Tondũ barothi mũkristiano ndangĩkĩra nguo ĩna gĩskeleton haha. Ĩĩ. Gĩskeleton kĩu ũrĩa nĩ gĩgũtũma amonitwo because of that skeleton. He nguo ciĩkĩragwo nĩ ma Satanist magĩthiĩ assignment na magĩthiĩ mission kana makĩruta sacrifice. He mũirĩtu atwĩrire atĩrĩrĩ, we angĩendire kũraga andũ na ndangĩhota kũingĩra ngari-inĩ, ahũthĩrire mũndũ ũrĩa wĩ ngari-inĩ kũringana na nguo ĩrĩa ekĩrĩte. So koguo nĩ ũngĩahũthĩrirwo kũraga mũndũ na we tiwe, no nĩ tondũ wa nguo ĩrĩa we wĩkĩrĩte ĩhũthĩke. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Bibilia nguo ciarĩ na category, kũrĩ na nguo cia thamaki, kũrĩ na nguo cia andũ a ndigwa, kũrĩ na nguo cia tumumu, kũrĩ na nguo cia maraya. Nguo nĩ category. Koguo nguo nĩ ciagayanĩtio. Ona ũmũthĩ nguo nĩ irĩ meaning. Bũrũri ũmũthĩ ũyũ, no ũthiĩ swimming, wĩkĩre nguo ya swimming, no ndũngĩũka nayo studio. True. He nguo ithagĩũka nayo haha. Ĩni. Na nguo ĩyo nĩ ya handũ. Na nĩkĩo na hau ũngĩthiĩ na ũguo njĩkĩrĩte. Tũkũrigwo nĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ swimming ũũ rĩ, tũgaye barũthi, tũkanjia kũigua ũcamba. Tũngĩkĩra swimming nĩ wĩkĩrĩte ũũ. That's it. Wĩna ũcamba. He mũhunjia, thikĩrĩirie akĩra andũ atĩ mathire swimo. Atĩ baba wao ndakĩrĩ ona atĩ wandada mekĩrĩte tũtũ twa nginya ũũ. Atĩ akĩrĩka mwandehe kũ, atĩ nginya akĩmũinũkia. Tondũ magĩthĩtio na mĩbuto. So, he nguo ũngĩkĩra, nguo icio ũmonitwo. That's it. Tondũ nguo ĩ handũ ta rĩu ona ũngĩenda barothi he nguo cia toro. Yeah, sure. Nguo cia toro ndũngĩũka nacio haha. True. Rĩu cinao na noguo nĩguo kũhana o nguo ci handũ hacio. O ũguo nguo ci handũ hacio ona kuo kwa ngoma nĩ kũrĩ nguo mahũthagĩra. He nguo ũngĩkĩra ũrwarage. True. Ngwĩte ũũ, he hĩndĩ twarĩ haha na brother yakwa nake gwetana akiuga atĩrĩrĩ, akiuga he kũndũ arutaga wĩra kambuni ici cia hĩndĩ. Sure. Na mathondekaga tari. Na matanathondeka tari, tari iria ciathondekwo itanendio, maraciambaga agoka nĩwe mũnene wao, akamba akaingĩra kũndũ kũrĩa agacirutĩra magongona, akarutĩra mwena wa left tari, arĩa manaruta kĩrĩa nĩ moĩ nĩguo ciĩkagwo mwena wa left tari, atĩ ataugĩte ciendio citingĩendio nginya hĩndĩ arigwo nĩ ũguo Ngai nĩ ciĩtĩkĩria nĩ ciendio, na thondekaga ya mwena wa left. Frozen nĩ ithuĩ twakĩgũra tari. Ona ngĩcirĩka nĩkĩo twekĩra iratũ tene tũkoimba maca. Ndiĩka kwanyu kwakorwo na iratũ mũkagũra ũkona andũ mombire maca mũkeragwo atĩ ĩno yarĩ ya iratũ ici ciarĩ kwanja cia Kwanja mĩtumba. tondũ nĩ kũnjũku twanjũkaga. Ici cirarĩ cia mũndũ mũguo. So already no wega ku understand nguo nĩ ihũthĩkaga, koguo nguo iria ũrekĩra no wega ku understand nguo icio rĩ ihana atĩa, ndũgekĩre nguo ũguo. Na niĩ ke ngwĩre na ngũthekie, ũmũthĩ ingĩhĩtia ngũre nguo nĩ ndĩcihoyagĩra ngira mũthenya ndatangatha nguo ici nĩ ndathime in Jesus name, angĩkorwo nĩ kũrengerio magongona tondũ ndũramenya. Ũmenye nginya kũndũ kũngĩ tũgũraga nguo andũ aya nĩ a magongona. Andũ ona tũtikĩgũraga Na nguo marokaga kũmaruta o rũcinĩ. Ĩni. Ona kũngĩ matihithaga. Ĩni, ĩni. Ona andũ aingĩ mendagia iria njega rĩ kĩrĩa magongona. Yeah. Na ndũraga gũthiĩ kũgũra. Na nĩ metire mekire magongona mao ũgwĩka atĩa mekire magongona no inyuĩ Kristiano ũtihoyaga nĩkĩo no wahota gwĩkĩra nguo nginya wekĩra nguo ũkauga nginya ndũkũhoya. Ũrahoyaga ũtukũ ndũngĩhoya rĩngĩ. Ĩni. Kwanja tũkĩgũra kwanja tũkĩgũra ici cia gũkoma no wega ũkahoera biũ tafadhali cia gũkoma. Tondũ no ũciĩkĩre ũkamena mũthuri kaigua ndũramwenda na nĩ nguo. Kwanja icio no irutĩrwo magongona manene waciĩkĩra rĩ ũkarigwo mũthuri ũcio okire nĩkĩ. Ĩni. So ti indo ciothe ta rĩu mũhunjia ũgũkwĩra tuma nake rĩ, tũrĩkanĩre nake twenda tũteithie mũirĩtu ũcio nĩ satanist rĩ, egũkĩnjĩra nginya kwĩ beats nacio ci haha. Nyamũ icio reke ngwĩre ciĩkĩrĩtwo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nacio. Yes. Hena ya haha na kangĩ ka haha kũgũrũ-inĩ. Yes. Arĩa icio nĩcio atĩ nĩ ahũthagĩra nginya kũrĩa. No nĩ ndĩrakena bũrũri tondũ ndimwĩkĩte deliverance. Ndamwĩka deliverance rĩ nĩ agatũhe maũndũ macio mothe. Na ndĩrabanga mũthenya ngũmwĩka deliverance bũrũri ngwĩte ũke. Tondũ rĩu hau rĩu ici ti ici ti atĩ atĩ nimetoka Mombasa acha icio nĩ iria serious. Iyo nĩ iria serious. No ũthake mũndũ ũkore nĩ wĩitirwo tondũ nĩ iria serious hau. So koguo bũrũri ũrĩa ũkuonia atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩhũthĩka thĩinĩ wa non living thing nĩ kĩhũthagĩrwo nĩ kĩhũthĩkaga nĩ kũhũthagĩrwo nguo. Nĩ wega kũmenyera nguo arabu nĩ kũhũthagĩrwo mirrors icicio. Nĩ gũkorwo na demonic mirrors cia kũmonitor. Ta rĩu ũyũ ngwĩragwo atĩ ena gacicio nĩ ta ga plastic ona ũgĩkagũithia thĩ gatingĩkua, kau nĩ kwamonitaga mũndũ wothe arenda nako. Bũrũri tondũ nĩ ngamũrarehe nginya gĩcicio gĩkĩ nĩ ngakĩhũra mbica. Okorwo ndũgakorwo ũkinyĩte ngwĩre nĩko gaka na nĩ tũgoka nacio haha na tũmonie mbica gacicio kau tondũ ũrahũthĩra gacicio kau kũmonita andũ nako. Ona ũndũ wothe arenda aretie gĩcicio-inĩ kĩu. So nĩ kũrĩ icicio na nĩndakũria hĩndĩ twahoire ndanda ũmwe na nĩ rutĩte testimony nginya station imwe haha by the way. Na akiuga atĩ o mamonitaga nginya makanitha na icicio makarora kanitha kanitha ũyũ rĩ nĩ hau ĩna weakness marongera gĩcicio-inĩ. Na nĩ kũgũra he hĩndĩ ĩmwe twahoire twĩ kanitha-inĩ tũkiuga we break those demonic mirrors. Hĩndĩ ĩrĩa twabreakire demonic mirrors icio mũndũ ũcio tũhũrire thimũ agĩtwĩra mũtikanjũrage tafadhali ahera tondũ nĩ kũrĩ demonic mirrors wĩra wacio nĩ kũmonita andũ. They are demonic mirrors cia kũmonita andũ. Ona no kũigua gacicio hau thutha wanyu gacicio tu kaigua nyũmba-inĩ yaku barũthi na nĩ kwa kũmonitaga o gacicio tu makũiga gacicio rĩ kũigua evil pots nĩ kũrĩ tũnyũngũ twa ũngoma demonic pots kwanja ici nĩ njũru mũno demonic pots. Ta rĩu ũyũ akĩna kanyũngũ already na kau nĩ kwahũthagĩra nĩ kũrutaga magongona ndũrĩ wona nginya kũndũ gũthikĩtwo kanyũngũ ai cigĩthikagwo nyũngũ ai twanagĩkora nyũngũ ũkaigua nyũngũ ĩthikĩtwo nginya ĩna thakame ya mũndũ thakame nginya fresh. That's it. So nĩ mahũthagĩra nginya stars na haha nĩ ngwenda hutie wega mũno. Ĩĩ, njata no ihũthĩke kũmonita na ndĩratarire tondũ ndĩrarutana nginya horo wa warfare Zoom. Ndathire Friday wĩngĩ Zoom kũrutana warfare, tondũ ũmenye barothi ũmũthĩ kĩndũ gĩothe waria kĩrĩnjistaga tĩri-inĩ, gĩkĩrĩnjista njata, mweri na riũa. Na nĩkĩo Joshua augire atĩrĩrĩ, ndeta riũa na njata, ndeta igũrũ na thĩ cituĩke mũira against you. So koguo thĩ kana tĩri kana riũa no irute wĩira against you. No irute wĩira against you. Koguo ũmũthĩ no korwo he mũndũ haya tarĩu ngĩthoma Debora hĩndĩ marũaga mbara rĩ, mandĩko maugĩte njata nĩcio ciamũhotanĩire. Na nĩ ndaririe haha ngiuga andũ arĩa mathomaga njata, kĩrĩa gĩothe waria makĩrĩnjistaga njata-inĩ, no marore njata mone barothi kĩrĩa arabanga gwĩka next week, to mahũthagĩra stars. Na nĩkĩo nĩ kũrĩ andũ mathomaga njata, tondũ njata nĩ kũrĩ information ciandĩka kũu, nĩ kũrĩ information ciandĩkaga mweri-inĩ na riũa-inĩ. So na nĩkĩo nĩ mathomaga kũndũ kũu. So angĩkorwo ndũrĩ mũndũ mũhoi, no kũrĩ information iyo ĩkĩoywo na ĩkĩhũthĩka kũ divert your life, because they are monitoring spirit cihũthĩkaga from stars. Tondũ ũguo bũrũri kĩndũ gĩkĩ kĩhũthĩkaga, they are footprints nginya makinya. Footprints. Yes, njiguaga nĩ kũigua njiguaga. Bathĩ ndarikana he mũndũ twerirwo wa gwitũ, kwĩ andũ maroraga harĩa wakinya makoya tĩri icio ikinya rĩaku. Yes, kuma hau makanjia kũmonitor through ikinya rĩu. Gũkĩrĩ andũ mendaga harĩa tu wakinya, they monitor you through those. Yes, ona kĩruru gĩkĩhũthĩkaga. Njikĩigua guka nĩ kĩruru atunyirwo nĩgetha akue, atunyirwo kĩruru na from there agwire gĩtĩ-inĩ agĩthiĩ gũikarĩra na agĩkua tondũ nĩ kĩruru. Nĩ kũrĩ ihato, githĩ nĩguo wachai mahũthagĩra ihato kũmũka? Nĩ kũrĩ ihato cihũthĩkaga. There are those cards na crystal balls cihũthĩkaga in monitoring. Nĩ kũrĩ tũ images, na haha nĩ kũrĩ mũndũ ũnyite bũrũri, nĩ kũrĩ tũ images tũgũragwo na nĩ twega mũno na ti tũru. Na hĩndĩ ĩmwe twathiĩte nyũmba ya mũndũ fulani, nĩ twathiĩte kũhoya, na nginya TV yake ndĩarutaga wĩra, ĩgayanagia na nuthu ũguo, no harĩ na kajirafu karĩ kamũcongo karĩ harĩa screen-inĩ. Ngĩthiĩ ndaingĩra kũu, ngĩigua nderwo mwĩrĩ butia kamũcongo karĩa hau. Ngĩmwĩra butia kamũcongo kau hau ũguo, ebutia screen ĩgĩcoka nomo. Indo iria maigua igĩthiĩ kũu igĩthiĩ, kamũcongo kau nĩko kahũthĩkaga kũmonita. Na nĩ ngwenda ũnyite wega mũno, nĩ ta andũ nginya tũciĩtaga atĩa nyamũ ici nĩguo andũ maciendete? Ndori. Ndori, ndori. Ndikũrĩa he mwana ndahoeire wanyuagwo thakame nĩ ndori. Hĩndĩ ya ndori ĩyo yatinanĩrio ũguo yaitire thakame haha Kariũmbangi South rĩ, ndagĩthire kwĩ dada waheaga ndori yake irio, yarĩaga nega pupu, ndori ĩkarĩa nega pupu. Haha Kariũmbangi South nĩ thiĩte gũkora mũndũ ũrahe ndori irio nega pupu. So Na ũmenye movie ici cia Nigeria rĩ, nĩ itũheaga example njega ya andũ acio makĩrĩ na ndori, atĩ ũgakora mũndũ mũthuri wake akoragwo e ndori. Ona ũmenye ndori no ũkona ndori magĩrĩte wega mũno, na nĩkĩo tuga kĩndũ gĩothe kĩ nyũmba gĩaku ũbatiĩ gũkĩhoera. Ndori ĩno nĩ ya kawaida, no gĩ spirit gĩgoka nĩgetha gĩkũmonitor, kĩingĩra ndori-inĩ ĩyo. So kĩrĩ kũmonitaga kuma ndori-inĩ ĩyo, gĩrĩthikagĩrĩria ũrĩa ũrabanga kuma ndori-inĩ ĩyo. Nĩ ndori yaku ya kawaida, tiyo ĩna ũngoma, no yaingĩrwo nĩ kĩroho. Na gũkĩrĩ nginya twana tũtakomaga tũtarĩ na ndori ĩyo, tĩ nginya ũgĩkomereria rĩ, no gakomire na ndori, yani gathiĩte level atĩ nginya gakome no kaigĩre ndori ndori haha nĩgetha gakomeke na ndori ĩyo. That's the level. Nĩkĩ? There are those monitoring spirit cihũthĩkaga nginya ndori icio kũmonita andũ, na nĩ njũru mũno, na nĩ monitaga ciana. Watakona nginya kana kagũrirwo kĩndori kĩu no thiĩ. In fact, ona andũ me haha, ũngĩngũgũ origin ya ndori wahota kũmaka mũno origin, na nĩ tũndũ kaha tũcũthĩrĩrie, ti ciothe njega, no ko wĩnayo mĩhoere ndĩkahũthĩke. Ndinauga atĩ kĩitaro nĩ kĩgũragwo. Iguo atĩ ndori ilifungia rafiki yangu jicho. Eh? Hey, please explain to us why mtu akiingia kwa duka zingine mtu anaanza kama kuchomeka. Ĩni takĩrĩ nduka ciothe, kĩrĩ nduka cia nduka cia magongona, eh, gũkĩrĩ haunted houses, nyũmba cina magongona, waingĩra kũu wamenya kĩ. Haya bũrũri, nĩ ngwenda hutie ũndũ ũcio ũngĩ haha. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩndũ gĩa kana kĩhũthĩkaga kũ monitor their dreams. Number four nĩ dreams. Kĩndũ kĩngĩ monitoring spirit ihũthĩkaga, nĩ ihũthĩraga dreams kũ monitor. Iroto. Oh. Kĩndũ kĩa mbere, ũngĩkomwo nawe nĩ kĩroho kĩũru, you'll be monitored, tondũ already he kĩndũ ciekĩra thĩinĩ waku. So ũngĩaga kũhoya, the sexual dreams Nĩ ihũthĩkaga thĩinĩ wa monitoring. Tondũ already no make what you call sex covenant. Na gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya in the world of the spirit like sex covenant. Whether it is physical or spiritual. Na nĩkĩonaga nginya andũ arĩa matũmagwo maigent mangĩũka makome na mũndũ, no they can kill you. Tondũ already no waingĩra thĩinĩ wa sex covenant. No menyeke thĩinĩ wa sex covenant, what is what you call a sex altar. Na ĩngĩ thĩinĩ wa sex altar now, that any covenant nĩ yaragia. Na toro ũguo ũmenye maandĩko maugĩte wakoma na mũndũ kana nĩ mũmaraya mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. So mwatuĩka kĩndũ kĩmwe, maroho mothe ma mũndũ ũrĩa maũndũ mothe maramũhinyagĩrĩria matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Koguo hingũraga that door kanjia kũhinyĩrĩrio nĩ kĩũndũ kĩu. So na nĩkĩo ũkoraga nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo hena spirits incubus na succubus maroho maroka ũka ũkoma nawe ũtukũ tondũ kĩrĩa mekaga they will monitor you through that. No ũngĩona nĩ ũra ona arĩa matũthikĩrĩria hena iroto icio ũrarota nacio, just rebuke those dreams, regana nacio nĩgetha kĩ tondũ ciugo ũkĩkome nawe nĩ ũkwanjia kũmonitwo. Na metugire mũndũ no atũmwe physical akome nawe ta taya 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 tũkĩonire haha marauga mũndũ oigaga atĩ nĩ ekwenda mũndũ fulani, mũndũ nĩ mũndũ mũtũme, ũngĩkoma nake wathirĩra hau ũkwanjia kũmonitĩrwo hau hau biũ biũ tafadhali. Na ti mũndũ wothe ũrakwenda nĩ ũrakwenda ũrĩingĩraga nake gĩtanda, ndagakorwo mũndũ ũcio nĩ gũtũmwo atũmĩtwo, tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa mũndũ. No ngũririkana he mũirĩtu twokire deliverance, etũra he ahunjia erĩ, he ahunjia erĩ, ĩ, he ahunjia erĩ, na ahunjia erĩ rĩ matũmĩirwo irĩtu airport na magĩkomanaga mathirire hau. Tondũ ũcio nĩ ngũkwĩra nĩ ha, no ti haha ndingĩaria haha. Mahĩngĩcirwo nĩ airĩtu makomire nao magĩthirĩra hau. Bũrũri thaa ici kũngĩtũmwo mũirĩtu ũkumĩte kwa ngoma ũmũthĩ ngome nake nĩ ũguo mũndũ ũcio no ahota kũninwo kĩroho gĩaku na ũtungata waku nĩwanyitwo. So eating in dreams nĩ itũmaga mũndũ amonitwo, na ti kũrĩa ciothe. Ĩhĩ, iria ũrabocwo na iria ũrarĩa ũgaitwo nĩ ihũthĩkaga kũmonita. Kĩrĩa kĩu kĩngĩ being pursued kĩroto, ũngĩrota he gũteng'erio ũrateng'erio mũno, gũteng'erio kuonanagia there are those monitoring spirit thĩinĩ wa iroto icio. Nĩndahutie ta ithano cionanagia kana ithathatũ cionanagia nĩ ĩramonitwo. Kĩu kĩngĩ nĩ ũngĩona ngui ĩgĩgũteng'eria, kĩrota ngui ĩragũteng'eria, there is a monitoring spirit, cancel that one. Ũngĩrota na nyoka mũno, there is a monitoring spirit. Ũngĩanjia kũrota na nyoka mũno, ũngĩrota ũreka ũhiki na ndũrona ũrĩa mũrahikania nake, there is a monitoring spirit. Ndũbatiĩ kũrota ũgĩka ũhiki na ndũrona mũndũ mũrahikania nake, there is a monitoring spirit. Ũngĩrota na cobwebs or webs cia snails, there is a monitoring spirit. Regana na ũndũ ũcio. Ũngĩthiĩ ũngĩrota ũkaigua nginya he mũndũ ũrakũhutia, kana ũkaigua he mũndũ ũrakũhutia na haha to kĩroto, kwĩ mũndũ nginya ũikaraga mũciĩ ũguo nyũmba ũkaigua guoya, ũkaigua nginya nĩ ta wahutio, there is a monitoring spirit. Nĩ ngũka icio baadaye signs. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩrota nightmares nyingĩ cionanagia there is a monitoring spirit. Nightmares nyingĩ ici, nightmares ici nyingĩ ciũkaga cionanagia there is a monitoring spirit. Nĩkĩo there are those nightmares cionanagia there is a monitoring spirit. Ũngĩ miscarry in a dream, there is a monitoring spirit. Then ũngĩrota ũkĩenjwo kana ũgĩkĩrwo marks, then kĩroko ũgokĩra ũgakoragwo wĩ mwenje kana wĩna those marks, there is a monitoring spirit. Na those marks to nginya ciĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩroto, no wĩkĩrwo nginya physical. He mũndũ twaranagia nake anjĩrire athire barabara nĩgetha arware, araigua ringwo, araigua ringwo tarĩ mwena ũyũ, kuma hau ara paralyze mwena ũmwe. I know mũndũ njoĩ mũno aiguire ringwo tarĩ nda, kuma hau nda yake akĩanjia kũimba na nĩkĩigua tarĩ aringwo. So nĩ kũrĩ those marks. Bũrũri nĩ ndũngĩra haha kũrĩ andũ mathiaga nginya barabara gũtirĩ mbura na akĩigua nĩ anjia kurĩrwo, akĩigua nginya nĩ atatĩrwo. Sometimes there are those monitoring. In fact ũngĩthiĩ handũ hatarĩ mũtĩ ũmĩrwo nĩ nyoni nĩ ihũthĩkaga kũmonitwo, just like that wamĩrwo ũguo. Koguo ũbatiĩ gũka no gũkanja those monitoring this ũtangathe nao kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩathira. So nĩguo ciĩkaga. Then mũndũ wothe wĩkĩrĩte tattoo nĩ amonitagwo. Nke njokere haha ndorete kamera. Producer nĩ namba nĩ camera 1 eh. So camera 1. Alfred Njoroge na tattoo. Eh? Titi, he mũrata wakwa wĩ tattoo. Tikawega nĩ Alfred. Oka haha nĩ ngũmũria kana nĩwe. No he mũrata wakwa nyonaga na tattoo. Nĩ tũkũrora kana Alfred tugakorwo twĩ nake na nĩ monitor. Tũngire gũkorwo na tũtikuga nĩ gũthiĩ kwa ngoma. Let's agree that kwa andũ mekĩrĩte tattoo mbere na makĩhonoka. But kĩrĩa ciĩkaga rĩ, nĩ itũmaga ũmonitwo. Nĩ tondũ tugaga ngoma ndĩkũĩ. Tondũ bũrũri ũngĩenda gũka kanitha Dandora rĩ, wakinya Dandora coka rĩrĩ, nĩ ũmenya ndakinya. Tondũ that's a landmark. Kĩu nĩ kĩndũ gĩtangĩcenjia. Koguo kĩrĩa ndaimono ciĩkaga rĩ, iroraga kĩndũ kĩrĩa gĩtaracenjia thĩinĩ waku. Na nĩkĩo tuonaga ũngĩ ke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ, ũngĩkorwo ũheagwo ciana na CS, nĩ ũbatiĩ warĩkia kũheo mwana ũthiĩ ũhoerwo kanitha-inĩ. Kenjokere rĩngĩ. Ũngĩkorwo ũheagwo ciana na CS, kana nĩ wĩkĩte operation nyingĩ, nĩ ũbatiĩ ũthiĩ kanitha-inĩ ũhoerwo. Because that mark nĩ ĩhũthĩkaga gũkũ-monitor that wound. So koguo na nĩkĩo ona kwĩ andũ maheirwo ciana na wound kana meka operation matihonaga. Ikarangaga magathiĩ thibitarĩ because nĩ ĩhũthĩkaga kũ-monitor. Koguo nĩ ũbatiĩ ũthiĩ nĩgetha ĩhoerwo, ĩtige kũhũthĩka kũ-monitor. Tondũ no ĩkũ-monitor mũtũrĩre waku biũ. Ũkore maũndũ maku marahĩngĩcana tondũ wa that wound. So that demonic wound or that demonic mark. Na nĩkĩo ngoma angĩenda gũkũ-monitor bũrũri, no ũtũronaga accident. Ũkagĩa tu na mark, wekĩrwo mark. Tondũ ngoma kĩrĩa ciendaga nĩ mark. Ririkana thĩinĩ wa Bibilia, there are two marks. There is godly mark, there is a demonic mark. Ina thĩinĩ witũ rĩ, Holy Spirit nĩ atũmakĩte. But now ndaimono nĩ imakaga andũ. Na nĩkĩo nginya mũndũ ũrĩa wĩna ndaimono thĩinĩ wa Mark chapter number 5, kĩrĩa ĩkaga nĩ gwĩtamanga mũno, tondũ ndaimono nĩcio ciendaga wĩtamange. Ngai ndarenda thakame. In fact, anabii a Baali nĩo metamangaga. Ngai nĩendaga gũtinda ũgĩtemanga. So sometimes there are those demonic marks andũ mekĩragwo na gwĩtemanga. Korwo wĩtemangire ũũ, wĩtemangire ũguo. Those are those demonic marks ciĩkĩragwo. No korwo nĩ tondũ wa mark icio, he handũ ũtangĩkinya. So angĩkorwo nĩ wĩkagwo operation mũno na itihonaga, igacũragwo kũhona, ũbatiĩ a special prayer. Tondũ nĩ ũhota gũkorwo hĩndĩ ĩyo we ũracũragwo tondũ icio nĩ mark. Kabisa. Na nĩ njĩraga andũ wega mũno. Koguo ĩkorwo nĩ operation na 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 thiĩ ũhoerwo tu. Kĩo tigithũkana ũndũ ũcio. Angĩkorwo wĩna tattoo, reke ũhoerwo tattoo ĩyo. Tondũ no ũhũthĩke kũmonitor. Wĩkorwo ũgĩka maũndũ na ti kwenda, nĩ kũmonitor ũramonitor tondũ wa that tattoo. Nĩ njũru mũno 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 mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ũhũthĩkaga kũmonitithia andũ their evil sacrifices and demonic altars in your area. Angĩkorwo kũrĩa ũrĩ kwĩna sacrifices irarutwo na kwĩna those demonic altars iraicĩtwo, those demonic altars no itũme wanjie kũmonitwo. For example, bũrũri kwa studio yaku ĩ haha, arabu haha barabara ngari iguage haha barabara-inĩ, andũ makoragwo. Ngoma hũthagĩra that one as an altar ya kũmonitor that area. Na nĩkĩo ĩkorwo area fulani ngari nĩ iguaga mũno kana andũ nĩ moragagwo mũno. Tondũ hĩndĩ twahoire takataka cia Dandora mũno. Na ndĩhoyagĩra mũno nginya ciabutie kũu. Gwakwo kĩndũ kĩngĩ nĩgetha ĩhũthĩkage kĩrĩa. Tondũ nĩ kũndũ kũu andũ moragwo mathiĩ magateo kũndũ kũu. Andũ marutaga nda ciana igateo kũndũ kũu. So nĩ tondũ wa those ciana kĩũguo gũkarĩizwo demonic altars. Koguo ndaimono ikĩenda kũ attack makanitha ma Dandora kana kũ attack makanitha ma area, they may use that altar dump site. Tugaga kũndũ guothe kwĩna gĩko, ngoma nĩ kwendete. There is a demon called demon Orion. Orion nĩ ndaimono ĩrĩa yendete gĩko mũno. Kabisa. Na iko nginya kũrĩkaraga broti, he gĩko kĩingĩ mũno. He ndaimono ciendaga kũmonitor gĩko. In fact, mũndũ wothe nĩ nĩkĩonaga mũndũ ndaimono njũru ingĩingĩra mũndũ kana ĩngĩmũhinyĩrĩria ndethambaga. Tondũ ndaimono ciendete gĩko mũno mũno mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ciendaga ci, na nĩkĩona nginya ma Satanist. Ara, no njĩre, barothi, tũrĩ tũhĩngĩcaga andũ, tũkoragwo twĩ tũtheru mũno, we, tũnyuaga thakame ya gĩko. Tũrĩa nginya indo mbuthu. Tũnyua nginya nĩgetha tũ maintain that level. Twĩkare atĩ nginya indo mbuthu. Koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, ndigwĩtĩkĩra maũndũ maya. Koguo, riri, hĩndĩ ĩyo ũrahoya, cancel those altars. Ũngĩigua neighbor nĩ akua, na nĩ ngũcokera haha. Hau ndingĩrĩkia. Ngũcokera haha, tondũ rĩu ndĩna producer ndĩna ndatigia second 10. Nĩ bũrũri ngoma ingĩ kũ attack iremwo. Na imenye harĩa nĩho wĩigĩte, ke ngũnjoe ngerekano, gũtingĩkĩhanĩka ũguo njoe ngerekano ta harĩa, wĩna tirazo, nĩ bara-inĩ. Ngoma menye ngeretie barũthi na wĩra ũyũ karema. No haringwo mũndũ hau barabara-inĩ. Nĩgetha hau rĩ, harigwo barabara-inĩ rĩ, harizwo a demonic altar, tondũ wa sacrifice ĩyo yarutwo. Now, demons will be monitoring you kuma haha barabara, tondũ itingĩkuhĩrĩria harĩa ũrĩ. Tondũ nĩ iretigĩra wĩ mwaki. So, cirĩkũmonitaga kuma haha, hakuĩra mũndũ. Kona nĩkĩo nginya kũrĩa wĩikaraga broti, kũngĩkorwo nĩ kũrakuo mũno, menya ngoma arenda kũ raise altars, nĩgetha monitage andũ arĩa me kũu broti. Ndũkage kũhoera andũ acio mũriganĩtie nao. Hoyagĩra nginya kũu mũriganĩtie nao, hoyagĩra nginya barabara, nĩgetha monitoring ciothe citigoke. No ũmenye twĩna hinya na wathani. So icio nĩcio njĩra ihũthĩkaga. Haya, rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, purpose ya monitoring spirit nĩ kĩĩ? Nĩho ngathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Okay. Tũgũtĩa mwathani, tũgũcokeria ngatho tondũ mũthamaki we nĩwe twendete, nĩwe twĩciragia, we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ baba. Mwathani, tũngĩrĩ kũtiga nĩwe, tũngĩrĩ kũ Mwathani tiga nĩwe tũhotanagĩra? Andũ aya, mũthamaki, nĩ makũiguĩte. Angĩ, mũthamaki, onagĩa na maroho marĩa mamonita nyũmba-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao. I command and I silence all monitoring spirit in the name of Jesus Christ. Ndandikĩra ciana ciao, athuri ao, mawĩra mao, matigũtuĩka monitored again in Jesus' mighty name. Matigũtuĩka monitored again. Ndaria rũirigo rwa mwaki, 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 ndaria rũirigo rwa mwaki. Na ndandikĩre wega waku, ndandikĩre ũhoti waku, Mwathani. Aya matikũhotwo, aya nĩ mekuona mawĩra, aya nĩ mahona, Jehova, aya nĩ maririkanwo, nyũmba ciao nĩ ciaririkanwo. Mwathani, ndandikĩre indo ciothe ciakuhanĩre thĩinĩ wa nyũmba, ndatangatha ciothe nĩ ciakua in the name of Jesus Christ. Kana nĩ ndiroho, Mwathani, kana nĩ indo iratũmagwo nĩgetha, mũthamaki, itũmĩke kũmonita mĩtũrĩre yao, ndandikĩrĩa nĩ ndacicina na mwaki waku, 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 nĩ ndacicina, Jehova. Ndandikĩrĩa wega waku, ndatangatha ũhoti waku. Nyũmba cia andũ nĩ ikũrũgama, mĩako yakwamire, Mwathani, ndandikĩrĩa mĩako ĩyo nĩ gwakwo, mĩako ĩyo nĩ gũthira. Mburoti, mũthamaki, ciakwamire, nĩ ndaciohorithia in the name of Jesus Christ. Mwathani, aya mendaga kũgũra igĩkwama, ndatangatha nĩ mekuona mbeca cia kũrĩkĩrĩria to mũthamaki nĩ ũheanaga. Aya, mũthamaki, mabangĩte gwaka, Mwathani, matikũremerwo to mũthamaki nĩ wĩkaga. Aya matũrĩte na macira, ndanina macira macio mothe. Ndaria rũirigo rwaku, ndaria ũhoti waku, ndaria magegania maku. Aya no mahotanĩra, aya no maririkana, aya matikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ. Rũgama hamwe nao, Jehova. Arĩa maigua nginya indo igĩthiĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, nĩ ndacirega. Mothe ndakiria maroho mothe maramonita mĩtũrĩre yao na maũndũ mao. No mahotanĩra na no maririkana. Thĩinĩ wa twa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia, amen, amen, amen. Andũ arĩa maraka, you are sorted. Kana wĩ Naikuru, kana wĩ Nanyuki, kana wĩ Embu, kana wĩ kũrĩa Murang'a, kana wĩ Naivasha, we wĩ Kilifi, we wĩ Mandera, Isiolo, kũu guothe, Garissa, Turukana, handũ hothe thĩinĩ wa Kenya rĩu ũngĩbatara terrazzo na tairo, tũgũcigũtha rori-inĩ ĩmwe, tondũ tene tũramwendagĩria terrazzo, magatwĩra, "Barothi, rĩu rĩ, terrazzo rĩu rĩ, nĩ ũragĩkorire njĩkĩrĩte tairo mwĩ nacio?" Kana mwako wakwa ndũrabatara terrazzo no nĩ ũrabatara tairo, kana ndĩrabatara terrazzo na tairo ĩ, tondũ gũkũ stairs-inĩ na compound na basement rĩ, na kũrĩa flat roof igũrũ rĩ, ndĩrenda gwĩkĩra terrazzo, nakuo gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa nyũmba, kĩoro, riko na kũrĩa kũngĩ guothe, ndĩrenda gwĩkĩra tairo, mwĩ nacio rĩu. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ tairo na indo ingĩ ciothe, ũrĩũkaga gũkũ Express Terrazzo and Tile Center. Waima gũkũ showroom-inĩ ya tairo, ũkaingĩra nduka ĩrĩa ĩngĩ ya terrazzo, nĩ irigainie ciĩ hamwe. Koguo rĩu waingĩra gũkũ, indo icio ciothe ũrĩcigũraga handũ hamwe. Ũkoya cioro irĩ haha, sink ciĩ haha, showers ciĩ haha, indo icio ciothe ũgakorwo atĩ nĩ wahota kũgũra gũkũ gwitũ. Namba cia thimũ iria ũgũkorwo ũkĩambia gwĩka inquiries kana gwĩtia order nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Icio nĩcio namba iria ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩka inquiry o yothe, whether wĩ Kenya kana wĩ diaspora. Gũtirĩ mũndũ tũtaratungatĩra, gũtirĩ site tũtegũka. We wĩ Nairobi, harĩa hothe ũrĩ mashinani, gũtirĩ mwaka tũtegũka, tũke na mabundi maitũ, tuoe ithimi ciothe na tũcoke tũkũtũmĩre quotation, tũcoke tu agree. Akorwo hena negotiation wĩke, tũkũhe cost ya installation na cost ya kĩndũ gĩgwĩtwo material.